Regina Gacuma ũkawarĩrie ũyũ ona ithiĩ ngoro kumwendwa ndĩrĩ arĩa mwana ũgũgũtiga mwana e mũrwaru ũgathiĩ kũrĩa maica ũgũkũhũragĩrwo nĩ aya na ndũngĩigua thimũ wendo witũ nawe kuona mĩtĩ nĩ mũtingiaru wendo witũ kuona rĩu mĩtĩ nĩ mũtingiaru Wangeci eh, mwana nĩekũmoca Wangeci eh, mwana nĩekũmoca Oiye Wangeci mwana nĩekũmoca Jeremano Iliria Shakika wa Naivasha Thakure wa nyũmba ya Mũmbi igua wega Waje Nikia no ũraira ũhoro witũ geithĩria Mwangi contractor arĩa ona Ikuru Ũcio etagwo John Waithaka wa Jane nĩguo atwĩrire oka njorua ya ngothi John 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 Etagwo John Waithaka. John Waithaka wa Jane rũrũ tũgakunyagĩrwo rũu twĩna tũihũirie thambutha kanua Kũrĩa Eldoret. Eh, igua. Thimo cia kwinya Anĩrĩra tũtirakũigua Waremirwo na mati mwendwa nĩ Wega volume. Ngai wa Omenya- Ĩyo sound si poa poa. Omenya twakorwo tũgucĩtie andũ othe nginya a Kipngetich na Rono. Wangeci eh, Mwana nĩ ekũmoca hey. Wangeci mwana nĩekũmoca Wangeci O tiho haigagĩrwo mbu Nĩwarũga mbere ya ndarama. Kangũyũ ũyũ tũhũ karĩ kũhũna ũrĩa cabaci ũkorwo wĩ cũmba Rĩa mbere na ti rĩa kerĩ makunjiguĩte maingĩ ta rĩrĩa mwarĩ ũthoni nyĩrĩ makuĩ no manginyĩire matigĩte mwana ĩ ngari-inĩ ũgathiĩ kũnyua njohi ũragĩrwo thimũ nĩ arata mwana aringĩkĩte na ũragirwo thimũ nĩ arata mwana aringĩkĩte Wangeci mwana nĩekũmoca Hey. Wangeci mwana nĩekũmoca Woiye. Wangeci Jefu wa maguta Alright, rwĩmbo rwega mũno mũtukanio mwega mũno ũcio etagwo Waithaka wa Jane ona iti ĩngoro Wangeci mwana nĩ ekũmoca wĩ skuodi ũgũtiga mwana tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka na by the way na rwĩmbo rwerũ Ũretwo atĩa? wanja acari waremirwo na mati mwendwa na nĩguo wanĩngatha Haya. Paul producer nĩ agũtwĩra mwana nĩekũmoca no if I am not wrong Mm. ndecira rũretwo wanja acari oiye Wangeci Ĩkorwo Karanja wa Kiambu ĩkorwo hihi nĩ kũmũinĩra kana nĩ macokio. tũkũigua Ah. no Aha. Wanja wanja acari I'm Azari. right, I'm correct Rĩu no nginya akorwo nĩ I'm rĩrĩ. right Angĩkorwo nĩ ma nĩ wanja acari. No nginya akorwo mau nĩ macokio. ma Mm? Wangeci mwana nĩ ekũmoca Iyaru goko nĩ gwa kameme kayũ ka mũingĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka nĩ ngatho wakiri Harrison Kinyanjui na wakiri Mbũrũ wa Macua marĩ gũkũ nĩgetha tũkorwo tũkĩrora marĩa makoretwo magĩkunũka megiĩ watho ũhoro wĩgiĩ watho nĩ tũkwenda gũkuũkwo makĩria ndagĩka cigana ũna 45 ũgakoragwo nĩ ũramenya ũrĩa gũbatiĩ gũgĩikara na- Watho-inĩ. watho-inĩ Tondũ ndĩraiguire atĩrĩrĩ watho-inĩ. na nĩ ndigagwo atĩrĩrĩ mawakiri o nĩ mabuataga watho Ĩni. oh, yes. Eh. Eh. Ta rĩu thaa ici rĩ, kenya mbe ngwĩre ũndũ ũrĩa ũrekunũkire ũtaiguĩte wĩgiĩ watho. Thaa ici ũngĩnyitwo na cira ũregete na mbia cia mũndũ Mm. kuma 50,000 no morie. tacokerera Jackie Wariri nĩ araigua onakorwo ndiũĩ wega Eh. atĩ Ũngĩkora na ũngĩrega na mbia cia mũndũ kuma ciringi 50,000 gũcoka na thĩ. Mwathi igoti-inĩ gũtirĩ kwarĩrĩria. Ũkohwo. Ũkuohwo. Ũcio nĩguo cira mwerũ. Arĩa makĩiyĩte mamirioni magana. Acio rĩ, Marohangi. Acio tio mararĩrĩrio. Aya mararĩrĩrio maiyĩte ngiri mirioni 500. 1 billion. Acio nao. Acio matirorio mũno. Aya marorio nĩ rĩrĩ nona ngiri ici 50. Nĩ nĩcio itũmĩkaga gũkũ andũ-inĩ. Ici nĩcio mũragirie cithereme. Okay, mawakiri reke moke. For now, chef, reke ũikare mwena wa riko. Hinyie marĩa njũĩ. Ikara riko. Please, please, please. No ngũhoe ndĩnyihĩtie mũno. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtũra mĩaka mĩingĩ, ikara mandathi-inĩ maya. Na nĩũĩ nĩ ma mũtu wa raha. Wenda kuga atĩrĩrĩ, hana shamba boy. Wakorera andũ makĩaria aingĩrĩra. Na wanjia gũtheka. Na contribute story. Nĩ gũcanjamũka tũracanjamũka. Nĩ tũgũtambũra we ũratwĩrorera kũrĩa live on Facebook, ndũgathenge team Canjamũka register, nĩ tũkũmĩrora. No mbere ĩyo nĩ tũrenda gũkwĩra we mũikari wa Eldoret na matũũra marĩa marigicĩirie. Nderwo nĩ Gĩtaka na Njoroge Trocadero. Kwĩna ya Mũmbi. Kũu nĩ kũrĩa tũgathiĩ rĩu. Andũ aitũ arĩa me kũu. Ya Mũmbi. Thoko ya Eldoret. Mũnyaka. Ikimĩro, Ikimũri. No korwo nĩ ikimĩro. No korwo noguo kwana nĩ kũndũ gũkimagĩrwo kũu ngima. Kamũkũnji. Tũgathiĩ ithuothe na matũũra marĩa marigicĩirie. Tũgathiĩ tũcemanie handũ hetagwo Huruma. Nĩ mita cigana ũna kuma Eldoret town. O hau Eldoret, Huruma. Nĩ tũgakorwo tũgĩkũhe maingĩ megiĩ Joy Millers. Tũkwĩre nĩ marĩ irio cia ng'ombe. Ona nĩ gũkuonia tũgakorwo nacio tũkĩmonia live live. Tũkwĩre ĩno nĩyo ngima ya Kabagara. Ĩrugagwo ũũ. Ĩrugagwo ũũ nĩyo Ĩcamaga ĩno. ũũ, cama. Cama ngima nĩyo ĩrĩkũ? Rũma gĩtoero harĩa. Gĩtoero gĩtikĩrĩ harĩa rĩu gũkũ ona tũkwenda rĩrĩ some dry fry, ũguo, some hot, Ha? fry. Bata ũmenye fry and with kidogo chili. Nĩ ka dry. Shabashi. Tũkaruga hau live live. Mandathi. Tũkaruga hau live Nĩkĩo live. tũroka. Nĩkĩo tũroka. Tũroka, in fact tũroka kũruga. Tũtiroka kũmwĩra, nĩ kũmuonia. Nĩ kũmuonia. Yes. Tũcoke tũcemanie nawe metho kwa metho tũmwĩre ĩno nĩyo Eldoret. Yes. Hey. Arabu njiguaga kuo andũ matũrameregeria kuona Chef Gathemba. Andi. Rĩu ndĩmere atĩrĩrĩ, ũyũ chef. Ũyũ nĩ mũtu wa Raha Premium Home Baking Wheat Flour. Na we wĩ Eldoret ũnjĩre kana nĩ mũtu ũcio nĩ ũkinyĩte kwanyu kũhetũkĩra 20014. Mbĩrũ ĩyo ngagũkĩra nayo. Ĩ, by the way, Ũgĩgũtuga. tondũ ũngĩgĩra rĩ. Ona we ũrathikĩrĩria ũtarĩ Eldoret. Yes. Ĩ, Na hihi wĩ njĩra. nĩ ũrĩte mũtu ũcio. 20014 tũgũtuge ũtũme wanjĩtie na kiugo raha kũrĩ 20014. Cabaci nĩcio icio. Tũinĩrwo nĩ Waithaka wa Jane. Tũcemanie nawe mũikari wa Eldoret na matũũra marĩa marigicĩirie. Nĩ ũkeyumĩria mwago mũnene mũno. Tũkenerere Raha Premium Home Baking Wheat Flour, Fortified Multipurpose Baking Wheat Flour na mũtu wa Raha Premium Kavagara. Na mpaka kuna mwivoko. Na mpaka unajua huko kuna mashamba nyingi nikisikia. Kũu andũ marĩmaga ĩ. Kumbuka nilikuwa mtoto sana. Kulima irio cia ng'ombe nĩ ũkeyumĩria. Na ta rĩu he andũ maretwo Mukai Wholesalers. O gũkũ Eldoret. Jamii Wholesalers. Arĩa othe mara supply mũtu ũyũ. Matuka supermarket ciothe ciĩna mũtu ũcio. Rĩu acio tũtigagĩkorwo nao. Othe twakuona kwa mũthenya ũcio. Na rĩu Mukai kana Jamii, no nyende kũmera mbĩrũ cigana ũna manjigĩre. Ici nĩ cia Cia mũtu ũyũ. Nĩgetha ngathiĩ nacio ndĩcirũmĩte na magego kwa banana shop. Wa ithe wa Cirũ na nyina wa Cirũ na Cirũ ndakwĩra nĩ ũndũ wa kũngua ndarĩ kairĩtu ka 3 years. Nĩ wega mũno kũririkana. Nĩ wega kũririkana. Nĩ Kairĩtu kĩhumo. karĩa mwakuaga. Kau nĩ gakamũrehera mũtu. Karĩ karĩri. Karĩ karĩri. Kĩrũ. Biũ. Tondũ angĩkorwo thaa ici ũhana ũũ, ũreciria wĩ mwana wahanaga atĩa we? Na ndanjiri kwaria ndĩ mũgongo. Kĩrũ. Kairĩtu karĩ ho. Rĩu kairĩtu karĩa mwakuaga. Ngai nake no nĩko gaka. Na goka na kĩ? Na Mbĩrũ. kamagara. Nĩ wĩra ndĩrona cerehe rĩ, tũkarĩkĩrĩria kũu. Nĩgetha, Mũndũ nĩgetha, no ndangĩkĩhota matwĩre, kũruta no, wĩra. nĩkĩ? Nĩgetha matwĩre rĩrĩ, kahistory kanini gaku, nĩ handũ ũtaririkanaga. Karĩkũ? Kanini gaku ta rĩu ũrĩa wahana wĩ Nĩndarĩtwo mwana. nĩ ngui cia kware nana. Na nĩkĩ? Nĩ ngui ndĩngĩkũrĩa ũguo? Citiheagwo irio. Cikĩona ũhana irio. Tũkaigua irĩage mĩkũro. Mĩkũro ya Kabagara. Thibitarĩ nĩ ngwĩrire. Thibitarĩ nĩ ũkũngweteire ũhoro wa St Bridget. Na ndĩthiagwo no kũrwara, ona gũthiĩ just checkups. Ĩĩ, gũthiĩ kũrorwo ũguo. Ũgecokeria ngatho. Tũrarĩ haha na ndagĩtarĩ wĩtagwo urologist. Aratwĩra wakinyia mĩaka 40, thiĩ kũu ũgathimĩrwo thakame, he kaũndũ aramĩtire, ndiũĩ kana araugire PS something, nĩ agũka ũkarorwo, ũkerwo kana ũikaire atĩa. Ĩĩ, ĩĩ, nĩ wega. Ũgathiĩ na thakame ũgathimĩrwo. Karorerwo cukari. Thiĩ, atumia tũthiĩ pap smear. Ũgathiĩ ũkiuga, tiga kuga atĩ "Ah, niĩ itakĩrĩ mwaganu." No nĩguo atumia angĩ maranjĩrire atĩ matirĩ mathiĩ pap smear. Ũgĩthiĩ kũrorwo rĩ, cancer is stage 4. We don't want to get there, please. Thiĩ tene. Thiĩ kũu atĩ "Ah, niĩ no ũkorirwo nĩ mwana ndĩragĩa." Tiga, tiga kũmaĩrĩria, thiĩ ũcekwo. Ĩĩ, nĩwe ĩngĩ ya arũme amĩtire atĩ ĩno procrastination, eh? Pro Prostate cancer. Ĩĩ, ĩĩ, ĩyo nayo mũndũ aroragwo tene. Yes, na nĩ thakame ndĩrakwĩra, kĩrĩa ndĩrakwĩra nĩ 40 na njũĩ hau gũkururĩra wega. Ĩĩ, hakuhĩ. St Bridget Hospital Kiambu. Ah. Nĩ hakuhĩ. Ũyũ wa mĩaka mĩnini ta mũiga wa ABC Stores. Ah, Nĩ ndiĩ thibitarĩ mĩaka. wa level 5 ũrĩa wĩ Kiambu town, mita 100 o wahĩtũka Kiambu Mall ũrorete Ndumberi. Alright? Ndahona hau. St Bridget Hospital Kiambu matangakagĩra andũ othe wĩna NHIF kana insurance ĩngĩ o yothe. Ĩĩ, tondũ nĩ nyingĩ. No he handũ ndaigua mangenia mũno, na mũndũ ũgwĩtwo Wandia na Wainaina a St Bridget Hospital macokerio ngatho. Ici nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ maugĩte wĩna valid NHIF to date, ile unalipia, waingĩra gũkũ St Bridget, consultation nĩ free, admission free, fee Nĩ mo free. Maternity fee no mo Free. kana CS. Haha ha maternity rĩ, haha maternity free rĩ, ndwĩre mũndũ ta Morena agĩe mwana. Akĩrĩ ũhoro ũyũ. Akĩregire kuongerera nĩ gwĩtigĩra. St Bridget Hospital kia na akorwo ena a valid NHIF. NHIF. Ndagĩtarĩ, by the way, aratigire atwĩra atĩ wĩna kandi ĩno ya NHIF, ũrathiĩ nginya ũgathĩnjwo ũkĩrutwo cancer ĩyo ya prostate. Ĩĩ. Free. Ĩgakũrĩhĩra Ĩgakũrĩhĩra. almost everything. Na St Bridget Hospital mena Edu Afya, ĩno nĩ cover ya NHIF kũrĩ arutwo, education, arutwo nĩ moe kandi ĩyo. St Bridget Hospital Kiambu magakorwo mena ũtungata wa orthopedic, angĩkorwo wĩna thĩna wa maru, mũgongo, mahĩndĩ, tiga kũgĩa na stress, thiĩ kũu. Specialist wa mahĩndĩ na maru, mũgongo, etagwo orthopedic, e kũndũ kũrĩkũ? E kũndũ kũu nĩ St egũgũteithia. Bridget Hospital Kiambu mena radiology. Ici nĩ harĩa ugaga kũhũrĩrwo mbica. Ĩĩ, a CT scan. Werwo ultrasound, werwo he mbica ndagĩtarĩ arenda, CT scan, maũndũ ta macio mothe ũgũthiĩ kũu na nĩ 24 hours. Kwĩna wodi, makĩrĩ na theaters, kwĩna HIU, kwĩna ICU, sorry, HDU, nĩ ndakwĩra ICU. Ĩĩ, no njĩra ICU na HDU. HDU. Kwĩna theater, kwĩna wodi, kwĩna nginya ka ICU ga ciana, neonatal. Ĩĩ, ngoni nĩ mũthomo twĩraga ĩtagwo ũguo. O neonatal. Ĩ, neonatal. Ĩ, kau kwĩna ambulances. Nĩ thibitarĩ wa level 5, nĩwanyita? Ndanyita level Arĩa 5. mena ihĩ ta George wa data handlers, matware St Bridget Hospital Kiambu. Kwanza ũcio na mahatha mena package njega mũno ĩrĩa ĩna surgical procedure, hospital stay. Ĩno nĩ gũikara rĩu thibitarĩ kũu. Mwana kwarĩrio, gũtarwo, counseling, psychologist. Ĩĩ, akamarĩria. Hũra namba ĩno, 0785, 0785 155 550. Koguo nĩ ũmenyitire. Ĩĩ, niĩ nyitaga indo na mũtwe hau hau. Njokera rĩngĩ. 0785, rĩu nĩ ngũcenjania. 0785 155 550. Very good. 0785 155 550. Noigua nginya imwana ndakũra ũhoro wa George Njoroge wa East Africa Data Handlers ena ma Meri wĩra ũcio. Gũkũ egũgĩteithĩka kwanza haha hena counseling na psychologist Hau rĩ. nĩho, hau nĩho ũhoro ũrĩ, hau nĩho ũhoro Bũrũri ũrĩ. harĩa ũrĩ rĩ, mũndũ ekwenda gũtarwo nĩ psychologist. Eni ciana citũ itikagĩe shock. Itikae gũte mbaũ. Fahari Gardens, nĩ ngwĩrire mena mũgũnda kũrĩa Jos Kamala. Anjĩra nĩ ndagĩka 45 umĩte gũkũ Nairobi. Matirĩ o kũu. Mena Fahari Ridge Kithioko. Oho, ũru nĩ ũngĩ. Oh, Fahari Ridge Kithioko. Kithioko. Broti cia ndagĩka 10 tu kuma Thika Garissa Highway, ciĩ kũndũ kwega, kwĩna maĩ, thitima, kwĩna bara nĩ thondeke. 50 by 100 ũrenderio thogora wa 130,000. Ũkĩgũra cash ũkagũra 120,000. Ningĩ no ũrĩhe kahora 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 na mĩeri 6. Tondũ ũngĩkiuga 100,000, 120 divide by 6, unalipa kitu kidogo kidogo kidogo. Magagũthikĩrĩria kuna mũthenya. Mũgũnda ũyũ nĩ every Wednesday and Saturday. Ũhoro makĩria, macerere Kamakis, Naivas building, third floor, office number T7. Hũra namba ĩno waranĩrie na Fahari Gardens. Na actually nĩ meyandĩkithĩtie na association ya kũrora ĩno ya mĩgũnda. Ĩno ya mĩgũnda. Me kũu nĩ members a association ĩyo, nĩgetha ndũgakĩgũre mĩgũnda gwĩtũrĩa nĩme. Hũra 0701 501 578. 0701 501 578. JV wa nyina wa gatoto, ndehera wa wakiri yakwa tafadhali. Petans. Oh yes, Petans ni yetu sote. Wanyita? Petan ni yetu sote. Yes. Ĩno ũranjĩrire nĩ ngwatanĩro ĩrĩa makoretwo nayo nĩgetha kũrehe ũtereba mũkinyanĩru kũrĩ mũikari wothe wĩ bũrũri-inĩ ũyũ. Nĩkĩo tũraugire ithuothe Petan ni yetu sote. Exactly. Niĩ nyitaga maũndũ na ihenya mũno. Na rĩu we wenda gũtuĩka a professional driver wa boda boda, ngari-inĩ iria ciĩtagwo saloon cars, lorry, PSV, executive drivers ta mũndũ ũgwĩtwo John Te. John Tene wa marori. Kuaga mawaziri. Eh, ĩyo nĩ executive. Eh, kumĩrĩra ũguo mawaziri mawaziri. Na president rĩu makuagwo nĩ andũ ta acio rĩu. Yes, trailer, plant operator, matinga. Mau no nyende. Igue, ndũkĩhũre namba ĩno wĩandĩkithie. 0721 0721 328383. 328383. 0721 328383. Wakiria gĩũka rĩ, Super Draw, njĩrire tũrore nako. Super Draw rĩ, ĩno tiguo naguo mũthako ũngĩ mũhũthũ mũno ũrehotanĩra naguo na ihenya hau hau. Kũndũ kwĩna mbeca. Ĩĩ, Na na gũkũ TV. nĩ gũkũ nĩ raffle ticket ũragũra. Na thimũ. Smartphone. Nduthi. Nĩ ndĩranyitĩte. Na 200,000 mbeca baribari cirĩ o kũu thĩiniĩ. Tũkũhũra kĩ? Star 246 hash. Ũhũre star 246 hash, ũcoke ũcagũre Super Draw. Ũcoke ũcagũre kĩrĩa ũkwenda rĩu gatagatĩ ka indo icio wagweta. Very good. Ũcoke ũririkane atĩrĩrĩ, draw ĩno ĩrekwo ithaa o rĩothe. O ithaa rĩothe. Harĩa raffle ciathirĩra, we ũgakorwo wĩ mbere. Ũgakorwo wĩ mbeca-inĩ. Ta mũhuko wa cati hau. Na githĩ ti hega? Smart kabisa. Na githĩ hau ti smart kabisa? Rĩu angĩrĩ mwaki wa nyeki. Na rĩu tondũ wakiri nĩ makinyĩte, nĩ wega gũkwĩra Credo Faster. Ũragũra credit ũrĩ o harĩa ũrĩ, wĩna Airtel, Safaricom, Telcom ona kana wĩna Fuliza, ũkagũra mũndũ ũrĩa ũkwenda ona yaku kĩũmbe. Ũkahũra star 264 hash, ũgacoka ũgathiĩ namba 5 ĩyo ĩna kĩndũ gĩgwĩtwo promo code. Ũgekĩra rĩtwa Kameme. Kameme. O rĩtwa, o kiugo Kameme tu peke yake. O ũguo tu. Kuma hau rĩ, ndũgwĩcagũra ũrĩa ũrenda kũgũrĩra, ũrenda kwĩgũrĩra kana ũrenda kũgũrĩra mũndũ. Ũgekĩra pin yaku. Ũgekĩra pin yaku. Kuma hau ũkongererwo 3%. Ĩgĩkinya mwena ũrĩa kana mwena ũyũ nĩ Nĩũĩ 3%. nĩkĩ ndĩrenda wĩkĩre Kameme? Nĩgetha wongererwo 3%. Oh. Nĩkĩo ndĩraigĩrĩra na ngaiga rĩngĩ na rĩngĩ. 3%. Na wanyita? Ĩĩ, woguo wekĩra promo code ũkũheo 3%. Ũcoke nawe studio nĩ ũratũnengereria 2,000. Ĩni. Mũndũ ũtũtũmĩra ndũmĩrĩri ĩyo warĩkia kũgũra Atũme hahe airtime rĩ, 20014. tũkũnengereria 2,000. Mimi apange yeye, tũgĩthiĩte wega. Thank you so much. Gũkũ nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ, tũkũnorwo kĩwatho. Twĩna athuri athomu mũno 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 studio-inĩ citũ. Rĩu aya moka, ithuĩ tuoria kĩũria tũkareka magũcokerie, tondũ wĩra wao nĩ wa watho. Ũkaigua ĩ niĩ ngoretwo ngĩruta wĩra ũyũ mĩaka 20, ũcio ũngĩ mĩaka 30, na rĩu ũcio nĩguo wĩra marutaga. Can you imagine? Wa gũcokia ciũria cia watho. Koguo mathomaga mawatho ũũ. Tau nani ngĩkora ciũria nyingĩ mũno cia watho. Ti ũrĩa we ugaga cat number, song number, rĩu nĩ makwĩraga he ũndũ mamwe. Ĩtagwo cap 2 stroke D into brackets J. Igue mathomaga ũguo, ĩthothokaga ũguo to cũrũ ũguo ũguo, na nĩ watho. Koguo nĩ ũgũkorwo wĩ haha tũnorwo kĩwatho. No mbere ĩyo nĩ ndĩrenda tũrore team Canjamũka arĩa me online. Yes. Our Oh, viewers. Our viewers arĩa maratuona kũrĩa live live. Eh, na ihenya. Ũcio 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 niĩ, ũcio niĩ, ũcio niĩ. Wamona? Nĩ hĩndĩ ndĩrakinya. No ũgĩkinya hau rĩ, HR wa kũu St Bridget Hospital wĩtagwo James Mbũrũ rĩ, nĩ atigĩtwo nĩ baba wao. Pole sana. Aheo pole citũ. James Mbũrũ nĩ egũtwĩra mababa wao aretagwo atĩa, ahurũke ũhoro, na arĩa othe maracakaya mamũkĩre pole citũ. Nĩ ndĩrona mũndũ ta Lea wa Koherethu, Kariz, Teresia Mugai, Kĩgamba, acio me live on Facebook. Yes, ngona mũndũ ũgwĩtwo Ndũng'o Mũciri arauga kwa Sawe aratũthikĩrĩria e Gĩthii. Alan Kang'ethe. Kairĩtu ga Gĩtaũ wa wĩra, Smart Simons, Anita Kuria e Matu. Kapero. Yes, mũndũ ũgwĩtwo Mirian Thuo. Ngona Ciro wa Uhuru Market. Mũndũ ũgwĩtwo Samuel Kĩgamba mwene Ngarariga. Igue. SK Ng'ang'a wa Wanjikũ ĩrĩ Muru Town. Honorable Sarafina Kinyanjui wa Ndarugo Ward. Virginia Kamau e kũrĩa Naikuru. Rich Spice aratũthikĩrĩria kũrĩa Jamaica. Iya. Ũcio ndĩreciria nĩ wa kũrĩa, ũcio nĩ wa ndangũ. Arĩa maratũthikĩrĩria kinya Jose Arts, arĩa maratwandĩkĩra na arĩa matarahota gũtwandĩkĩra nĩ ũndũ wa itũmi ngũrani. Wakiri arĩ haha na ndarĩ wika, wakiri Mbũrũ wa Macua, na nginya wakiri Harrison Kinyanjui, tũkorwo tũkĩnorwo kĩwatho o ndagĩka nini cia gũtaũkwo watho. Koguo nĩ wega tũkorwo tũkĩnyitanĩra na athuri aya arata aitũ tũnorwo kĩwatho mdogo mdogo. Wakiri Harrison, good morning. Good morning. Nĩ ndakũgeithia. Nĩ ndagithĩka mũno wakiri. Mwĩna mũruna waku. Mũruna wakwa haha etagwo Chef Gathemba. Nĩ ũcio. Na rĩu angĩnyitwo nĩ njuĩrĩ tondũ nĩ ciĩtanagio na maũndũ maingĩ ndĩreciria. Tũtigũgweta harĩa ndagwetete ha maguta. No nĩ ndaigua gweta he mũndũ ũratũthikĩrĩria kuma Jamaica. Yes. Rĩu ngwĩciria kũu no mangĩona harĩ nomo. Acio no mangĩona gũtarĩ kũru mũno. Koguo Mũthikĩrĩria wa Kameme, ndakũgeithia harĩa warũma, na ndihota kũgweta andũ othe na arata akwa othe, ona kinya thũ ciothe nĩ ndĩcigeithagia, na Ngai nĩ akoretwo e mwega. Nĩguo. Na nĩ kĩgomano gĩkĩ na tũkĩhote gũkĩnora na kĩwatho. True. Karibu. Karibu sana. Karibu sana wakiri. Wakiri, Mbũrũ wa Mashua. Good morning. I'm good morning. Nĩ njagĩrĩte mũno. Ũmũthĩ nĩ waita koro nawe. Nĩguo, Ndĩrona nĩguo, mwĩ very smart. Hau nĩho tũrĩiga maica no maya. Na maica tugaga ti rehearsal. It's not permanent. True, yes. You know, tene wakĩruba ndiũĩ kana nĩ wakorire kinya kwĩ indo, kwĩ indo, gwĩ tũthani tũigagwo twa ageni, kũrĩa atĩ cirutagwo ageni moka. Kwĩ nguo ciĩkagĩrwo rĩrĩa mũndũ arathiĩ handũ. Andũ reke maikare marĩ atheru. Reke andũ maikare makĩmenyaga maica, life is not a rehearsal. Njuge wa mbere nĩ gũkena nĩ gũkorwo ndĩ gũkũ kũmũkora Karibu. mũrĩ ega. Asante. Ngeithia andũ a kũrĩa gwitũ Gĩthũngũri kĩa Wairera, na andũ arĩa me Kiambu County, na arĩa me 47 counties maratũthikĩrĩria, arĩa me diaspora, ona acio me Jamaica. Njuge nĩ twakena twamũkora. Karibu. Nĩ ndĩrona nĩ mũikaire wega. Asante. Nĩ njugaga nĩ ngenaga mũno ndona rĩrĩa ũkoragwo rĩmwe wĩ smart, ngwĩciria njiguaga ũkiuga, smartness is a weakness. Na nĩ wega tondũ kĩrĩa kĩũru na nĩ twarĩtie nĩ ũru mũno ũkĩrĩkia mwaka ũyũ wĩ single, na tũroigĩrĩra anake ta ta Chief Gathemba waigua magĩka ũrĩa makiuga nai nai, ũgakoraga athuri ta Kinyanjui ta Mbũrũ Macua, tondũ koigaga mapema ndio best. Nĩ ũru mũno nĩwaigua nĩ gũroka mbura ya El Nino, na mbura ĩyo ndĩrenda mũndũ e wika, ndĩrenda mũndũ nĩ ũndũ. Hau nĩ hega. Otherwise, thank you, thank you nĩ kũmũkora. Na wĩra mwega mũraruta nĩ ngũmũthikagĩrĩria ngĩũka. Asante. Ndaigua inyuĩ no kũnora andũ, kũhe andũ mbeca. True. Inyuĩ mũramera maica no maya. Thank you very Karibu much. sana. Na nĩ wega ũguo tũgĩthome tũkĩũranie ciũria. Nĩ ngwĩraga bata wa gĩthomo. Gĩthomo, the society has invested a lot na gĩthomo gitũ aciari aitũ, na nĩ wega tũgateithanagia nĩgetha tũnorane. Hosea nĩ ngwĩraga atũringagĩrĩria Hosea 4:6, agĩtwĩra andũ akwa mekaga atĩa? Nĩ moraga nĩ Moraga nĩ kwaga kwaga ũmenyo. ũmenyo. Na njĩraga andũ ũmenyo tene tũraugaga ũmenyo, information is power. No rĩu nĩ tũracenjirie tũroiga information is potential power. Tondũ andũ mangĩkĩmenya na matirahota kũhũthĩra ũgĩ ũcio, matingĩteithĩka. Karibu sana wakili, karibu sana wakili Mbũrũ wa Macua, wakili Harrison, na mũthikĩrĩria witũ kũna kũna Kenya na kũrĩa na Kenya. God bless you so much. Tũkwanjĩrĩria na mĩario ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere, rĩmwe tũtimenyaga kana ĩkuo kana ndĩrĩ kuo, ĩtagwo bipartisan talks, Kenya Kwanza na Azimio. Hihi no tũhutie hihi challenges kana gũkĩrĩ na kaweneni ka bata wa kana mĩario ĩno, issues iria hihi irakorwo ikĩarĩrĩrio, na tũkwanjĩrĩria nawe wakiri Mbũrũ wa Macua. Na wakiri ndirakuona na nĩndĩrenda gũkuona, ndĩrenda ĩni ũguo. Rĩu thuti ĩno ndũngĩgĩũka ningĩ ũmĩhithe yũrĩre. Nĩguo. Karibu nĩ- sana. Nĩ kũrĩra thĩ. Ah, reke njuge nĩ kĩũria kĩega. Ũhoro wa mĩario ĩno, nĩ mĩario ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere, na nĩ njũĩ Kenyans nĩ mekũririkana mĩario ĩno yambĩrĩirie nĩ ũndũ wa demonstrations ciratũraga barabara, kũrĩ andũ marekagĩra thaburia magĩthiĩ makiuga ino kwĩna issues nyingĩ mũno. Nĩ kwarĩ issue ya cost of living. Tondũ nĩ ũkĩririkana nĩ twakĩrĩtwo rĩrĩa Bible yaigwo thĩ, cost of living nĩ ĩkũgwa. Nĩ ũkũririkana nĩ twakĩririkanĩtio tũkĩrwo mathĩna maingĩ marĩa mekuo nĩ ũndũ wa mũndũ wetagwo Uhuru Muigai wa Kenyatta na handshake, na tũgakĩrwo ũhoro wa nĩ Raila nĩ makĩgwetaga ũhoro wa IEBC. Nĩ as we talk now, kũngĩgĩa gĩthurano, kwĩ ithurano nĩ tũriga kũcira haha, kũrĩ andũ kwĩ MCA makuire na gũtingĩkorwo gĩthurano tondũ IEBC ndĩrĩ yatuĩka constituted. Nĩ ũĩ nĩ kwambĩrĩirie I mean, constituted nĩ kwambĩrĩirie kũrĩa bunge, no andũ a opposition Azimio makiuga nĩ mekwenda ĩkorwo makorwo me represented. It's one of the issues iria cirario kũrĩa bipartisan talk icio. Nĩ gũkoretwo gũkĩrorwo kinya issue ya gĩthurano gĩa 20 2022, kũrĩ andũ mwena ũmwe wa opposition yugaga ndwakenire. Nĩ ũĩ na nĩ ũkũririkana kinya gwĩ commissioner mwe, actually the majority, the four of them, nĩ mareganire, na nĩ njũĩ nĩ ũramonire mathiĩte kũrĩa metĩtwo makiuga they still stand by that ũrĩa moigire, result iria cianĩrĩirwo nĩ Chebukati ticio ciarĩ ciama. Koguo na nĩ ũĩ nĩ ĩkoretwo kaingĩ, nĩ njũĩ nĩ ũĩ constitution kaingĩ thĩinĩ wa thĩ yothe gũcenjanagio rĩrĩa ĩcenjagio rĩrĩa kwĩna haro. Rĩu tondũ maũndũ maingĩ marĩa marorereirio nĩ mĩario ĩno nĩ ũhoro wa gũcenjia constitution, maũndũ matiganĩte, njuge nĩ gũkoretwo na challenge. Ũkaigua kwĩna andũ matara support, particularly the deputy president na timu yake nĩ makoretwo makiuga tondũ nĩ marona nĩ ũĩ kwĩna proposal kinya ya gũ-create gĩtĩ kĩa mũndũ ũgwĩtwo prime minister, kwĩna proposal ya gũ-create gĩtĩ kĩa mũndũ ũgwĩtwo leader of the opposition akorwo thĩinĩ wa constitution. Koguo kwĩna maũndũ maingĩ, koguo kũrĩ andũ matarakenio nĩ ũhoro ũcio, na nĩ woria ũiga challenges imwe ta rĩu over and above the political challenges, andũ matara support, kũrĩ andũ marakenio nĩ status quo kana ũrĩa kũhana. Nĩ ũkũririkana rĩrĩa twahĩtũkirie constitution ĩno ya 2010, nĩ gwakĩrirwo maũndũ maingĩ na nĩ tũigaga 80% nĩ tũrona nĩ njega, no 20% ti njega, na ngeciria nĩyo yarĩ kinya issue ĩrĩa yokĩte hĩndĩ ya BBI kũrora 20% ĩno. Nĩ twakorwo na constitution mĩaka 10 plus, nĩ hakĩratũ kĩratũhihinya. Koguo he maũndũ ma identifyĩtwo makonania nĩ mekwenda gũcenjio, na I'm happy tondũ andũ arĩa me thirikari-inĩ nĩ mahũrĩte ũhoro ũcio mũno. No ũngĩrora rĩu maũndũ marĩa marario no macio maingĩ marĩ BB, in fact ĩretwo it's like a BBI, BBI 2. Na tũgakiuga ta rĩu gũkorwo nĩ gũkwendwo leader of the opposition, it makes a lot of sense. Kenya is a very tribal country na nĩ kwendagwo mũndũ akonaga mũndũ wao harĩa decisions ciramĩkĩrwo. Tũgakiuga na nĩ hinya mũno, ta rĩu nĩ ũru, ta rĩu tũngĩcindana nawe wa Kĩrumba ũnyite 9 million na niĩ nyite 8,999,000, niĩ njĩrwo thiĩ gwitũ kũrĩa Gĩthũngũri ngatue kahũa na gũkamaga, no we no kũrĩ andũ moima 8,909,000, na tondũ tũroraga democracy, koguo nĩ kwĩna issues ici. Nĩ njũĩ gwĩ cira ũratwarirwo igoti-inĩ, nĩ andũ a civil society, kwĩna fear atĩ nĩ andũ amwe me thirikari-inĩ mara support kana mara finance maũndũ maya, na kwĩna maũndũ maingĩ, na nĩ tũgũkĩrora kinya petition ĩyo. Nĩ njũĩ, ndirĩ ndĩramĩona, no nĩ ndĩramĩtuĩrania nayo, no nĩ njũĩ kĩndũ kĩmwe, civil society nĩ maroiga nĩ maragĩrĩirwo tondũ bipartisan ĩno yoire andũ a Azimio na andũ arĩa me thirikari-inĩ, na Kenya ĩno ti andũ ti ya two sides of the nĩ kũrĩ civil society, nĩ kũrĩ law society. Tarĩu kinya law society nĩ maroiga actually they are one of the interested parties, nĩ maroiga nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩũrio ciũria. Nĩ kũrĩ makanitha, nĩ kũrĩ andũ ahũri a biacara. Koguo yes, I agree to them to an extent that it is not inclusive enough. Na bũrũri ũyũ nĩ ũkwendwo gwĩkwo maũndũ andũ makaigua they are I mean, they are included. Ĩĩ. Wakiri Mbũrũ, wakiri Harrison, na wakiri Harrison, ũtonoerera nĩ njũĩ nĩ wathomire ngathĩti ya The Nation ya mũthenya wa the 27th, yaragia ũhoro wa 100 million dialogue. Mĩario ĩno ya bipartisan talks ĩkĩanjĩrĩria nĩ gwatuĩkĩte gũkorwo gũtarĩ kũndũ kũraikarwo kwa mbeca nyingĩ nĩ ũndũ wa gũ cut cost. Mĩario ĩrĩa yarĩtio nĩ National Assembly Majority Leader Kimani wa Ichung'wa akiuga gũtirĩ ũhoro wa five star hotel, no rĩu ngathĩti ĩno nĩ ĩrandĩkĩte atĩ sitting allowance ĩrĩa rĩu ĩretio ya thikũ icio 60, 60 days talk, nĩ 106 million Kenya shillings. Nĩguo. Na nĩ kĩeha mũno. Rĩu warora ũhũthĩri wa mbeca icio ũkona hena ndikuga nĩ kwagĩra andũ kĩene. Kũrĩ ũndũ mwarie wa gũikarĩrwo 106 million. Rĩu nĩ mĩario korwo aya Kenya mena shillings. ngoro theru Na korwo nĩ Wanjikũ arerwo magĩrĩire. oime kũrĩa irĩma-inĩ kũrĩa nĩ ũndũ wa Ronino mbeca ta ici. Oh my God, I don't know. Reke wakiri ũcoke tondũ hihi no Kwĩna ũtakwo thĩna makĩria. Kwĩna thĩna, na thĩna ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, rĩu Mburu nĩ agwete, nĩ auga atĩrĩrĩ, atĩ katiba ĩgarũragwo hĩndĩ ya ngũĩ, haro. Niĩ nĩ ndaregana na ũhoro ta ũcio. Katiba ya Amerika nĩ ya makĩria ya mĩaka 200 na ndĩgarũrĩtwo, ĩgarũrĩtwo haha, yongereirwo haha na harĩa. No ũrĩa gũtariĩ gũkũ Kenya nĩ atĩ o thutha wa gĩthurano, o thutha wa gĩthurano gwakorwo na ngũĩ, na ngũĩ ciumaga kwĩ mũndũ ũmwe, Raila Amolo Odinga, tondũ nĩ ahotwo, nĩ arega, na nĩ ũkũririka. Gũtirĩ hĩndĩ agetĩkĩra. Mũthikĩrĩria, niĩ ndirĩ haha gũcambia mũthuri ũcio ona hanini, no ndĩraiga mareke tuige, reke twarie ũhoro gĩtaũ cararũkũ, twarĩrĩrie kĩũria. Araugaga atĩrĩrĩ, senate nĩ ĩtharũrio na ũhoro wa magavana mũnyihie, na arauga atĩ women rep mũthengi Mainũke. Mainũke. Maũndũ mau twagwetete 2010, mĩaka 13 mĩthiru. Ona wakiri Mbũrũ wa Macua nĩ mũgwetie ũhoro ũcio mũno. Na akiuga oro ũcio, oro ũcio. Rau. Akiuga ĩ nĩ twetĩkĩra ĩ tũndũ tũtũ tũnini twĩho rĩ, nĩ tũgathengio hĩndĩ ĩyo, reke reke hĩtũke. Rĩu ũmũthĩ nĩ kuga arauga harĩa twaugire mĩaka 10 mĩthiru, hatirĩ na gĩtũmi gĩa gũcenjia katiba ndagĩka ĩno atĩ tondũ wa gĩthurano. Warora Azimio marathiĩ harĩa kuga, oh, twĩna maũndũ maya twenda marĩ wa mbere, twenda audit ũhoro wa gĩthurano gĩa 2022, tũthuthurie na tũrore. Rĩu rĩ, katiba oro ĩyo yugĩte ũkorwo wĩna kĩndũ ũroria ũhoro wa katiba ĩyo ya 20, I mean, gĩthurano kĩu rĩ, twara cira igoti-inĩ. Nĩ matwarire cira igoti-inĩ? Ĩĩ. Nĩ wathikĩrĩirio na ũira wao ũkĩigĩrĩrwo, nĩ matwarire nginya marori marori tuonaga ũrĩa rĩu makaiga ũũ nĩ ũira rĩu ũrĩa mũkinyanĩru, na gũtirĩ ũira makĩria ya ũyũ, nĩ tũkũng'aũra gĩthurano gĩkĩ gĩa Ruto. Magĩcoka gũkĩrwo atĩ nĩwaririka Supreme Court, Chief Justice ahũthirire kiugo itangĩhota. Hot air. Amenya hot air nĩ kuga atĩa we? Hot air ĩni, hot air. Gĩthurano gĩgĩikio nja. Hot air nĩ ta rĩu nĩ mũndũ e gwake akaruta hot air. Nĩwaririka- nĩũrona, rĩu nĩ kiugo ndĩrageria kũrĩra kũhũthĩra, no rĩu rĩ, makĩrwo ũira ũyũ ndũnakinyanĩra, ti mũkinyanĩru, na no marauga atĩrĩrĩ, gĩikaro gĩkĩ kĩa Azimio na UDA rĩ, twarĩrĩrie ndeto ĩyo, tũtingĩhota no ũhoro ta ũcio, tũtingĩhota. Ngauga atĩa? Nĩ mathaa tũrate na mbeca. Na mbeca. No nĩ gũkua akenya na wana mũru mũno ũtagĩrĩire. Reke njũrie atĩrĩrĩ, aya maikarĩte kuo, allowance ĩno ya 106 million Kenya shilling nĩ ciake? Matangĩigua riri makĩria, matingĩigua riri, matingĩigua riri makĩamũkĩra mbeca icio. Na nĩkĩo niĩ ngũkorwo nyitĩte mbaru cira ũcio ũratwarirwo nĩ aya marathiĩ gũteta, kuga atĩrĩrĩ, gũtiagĩrĩire gũkorwo atĩ kwĩna gĩikaro ta gĩkĩ, na magĩthikanĩria maiguane atĩ ũguo maraiguana. Wa mbere ũkona ona NPC, National Police Service Commission, NPSC, na hena mũrata wakwa kũrĩa Waiganjo, mheshimiwa Waiganjo, rĩu nĩ ndĩramũririe agĩthiĩ kũu akiuga ũhoro na NPC, NPSC, tũtikoragwo na mahinya ona ma gũthitanga, no nginya tũthiĩ tũgerere kwa ndũthiĩ ũtware ũhoro ũcio bunge, ũhoro ũcio ũhĩtũkio kĩwatho-inĩ. Rĩu rĩ, gĩikaro gĩkĩ kĩna ũhoti ũrĩkũ? Gĩtirĩ na ũhoti. No ũkaigua attorney general ũrĩa warĩ kuo akauga, ĩ rĩu constituency nĩ nyihe, ũkarigwo ka article 89(1) ya katiba ĩmũrĩte. Article 89(1) ya katiba yugĩte constituencies Kenya igakorwo ci Boromacua. Ndagũcokeria kĩũria kĩu, constituency Kenya, katiba article 89(1) yugĩte cikorwo ci cigana? 290. 290. 290 constituencies, nĩ katiba yugĩte ũguo. Koguo no ĩcenjirio. No icenjirio umuthi, ndũngĩtuthũka ũguo ũkĩre uge nĩ twacenjia. Harĩa haha Kĩambaa ĩkoragwo nĩ yatharũka, Kĩambaa rĩu nĩ inyitithanio na Limuru, nĩ katiba yugĩte ũguo. Na hau niho twatetaga katiba ĩtanahĩtũka, na andũ magĩcoka magĩtũminjukia na makiuga, "Kirai, inyuĩ wĩra wanyu no ngarari hingo ciothe na mũtirona." Na nĩ twamerire. Rĩu twacokerera hau 10 years after. Mĩaka 10, na no tũguo tũrera andũ ũhoro wa ũndigito ma mũrorĩtio harĩa irima-inĩ, na mĩaka 10 nĩguo mũgakinya. Reke ndĩkie njigue atĩrĩrĩ. Tũthi kĩũria kĩu kĩngĩ. Rĩu rĩ, tũrĩtũraga ũũ, tũrĩtũraga oho ũgĩthurano gĩathira tũgathiĩ hagĩe na gĩikaro, hagĩe na gĩikaro. Kriegler Commission nĩ yarĩhe matua mao na mauga IEBC mũtikana mĩthũge at least mĩeri 6 tũtanagĩthiĩ gĩthurano-inĩ. IEBC ĩkĩheo wathani wayo. Ũmũthĩ marauga IEBC must be reconstituted. Na nĩtuonire ũrĩa mekire arĩa magacoka makauga oh, reke tũrore ũhoro wa governance ũrĩa ũgũthiĩ gũtwarithio. Rĩu rĩ, gakĩũria atĩrĩrĩ, TJRC, the Truth, Justice and Reconciliation Commission, yeka ũrĩa yeka rĩ, nginya ũmũthĩ report ĩyo, Ndung'u report, yaikarĩrwo, gũtirĩ ũndũ mekĩte, na matua mau mothe matũraga rĩu harĩa makĩigĩrĩrwo mabuku mangĩ na gatuĩka nĩ ta mbia twaitangaga. Na rĩu haha ngũkĩyũria, no mbeca tũraitanga? Nĩ taguo ndĩrona. Wow. Wakiri Mbũrũ wa Macua, ndiũĩ kana nĩ ũrakĩonire UDA National Governing Council. Nĩ nĩ wakĩrũmĩrĩire wega, no ũhote gũgĩtwĩra kana maũndũ marĩa makĩarĩrĩirio magũkorwo makĩguna mũkenya? Wakiri Mbũrũ wa Macua. Yes, na no ngwenda kwĩra my friend gwĩtwo Kenyanjui, ndĩmwĩre two wrongs do not make a right. Number one, gũtirĩ mũndũ ũtoigĩte 20% ya constitution ti njega. Tuga constitution is not cast on a stone, na constitution ĩyo tacio iga cia America nĩ ikaraga igĩcenjagio. No ngugaga for a constitutional overhaul kũndũ kũingĩ, ona ũngĩrora hĩndĩ ya America 1776, hĩndĩ ya America na independence, nĩguo kwandĩkirwo constitution. Ũngĩrora ona gũkũ nĩ twarũa 2008. So that was my point. Number two, ndaigua Kinyanjui nĩ are contradict akiuga ũhoro ta rĩu nĩwaigua constitution nĩ oigĩte no twandĩkĩte nĩ tũrĩroraga boundaries after between 8 and 12 years na igathira April next year. Koguo no nginya twĩka constitution, no nginya twĩcenjia nĩgetha tũhote kũmenya boundaries kana nĩ cia ward, kana nĩ cia county, kana nĩ cia constituencies. The other issue nĩ as much as nĩ agweta nĩ akoretwo gũkũ igoti gũkũ na akoiga magoti maitũ ũrĩa me moru. So again, ndaigua akiuga ũrĩa igoti andũ matwarire evidence magĩthiĩ Supreme Court, tondũ nĩ tũĩ andũ acio nĩ andũ na ona nĩ magũragwo kinya ngundi cia nda. Nĩ ndaiguire mũndũ gwĩtwo Ahmed Nasir, wakiri wĩ gatũ gũkũ, akiuga ona practice rĩu nĩ ĩraritũha tondũ andũ maroria, "Why do I pay a lawyer when I can pay a judge?" Koguo ti kuga atĩ tondũ Supreme nĩ yaheanire decision ĩrĩa atĩ ĩyo nĩ that's a gospel truth. Having said that, for me, from where I'm seated, he maũndũ mekwenda gũcenjio na maũndũ macio nĩ very fundamental, na thirikari ya Ruto nĩ monire nĩ kwagĩrĩire, nĩkĩo metĩkĩrie gwĩka atĩa me gĩtĩ-inĩ. Nĩ mangĩaregire, no nĩ monire nĩ gwĩka atĩa. Ũria mũcemanio ũrarĩ kũrĩa wa NDC, National Governing Council, ũretĩtwo nĩ andũ megwĩtwo Kenya Kwanza. Kenya Kwanza nĩ kĩũĩ nĩ ciama gakundi na kĩndũ kĩmwe nĩ marakĩarire maũndũ maingĩ mũno, na rĩmwe nĩ ndĩreũragia ngauria andũ aya nĩ gwathana megwathana kana nĩ mambĩrĩrie ũhoro wa siasa. Na andũ aingĩ nĩ maroigire, maroiga they are very good in politics, no merwo mahote kũ deliver, it's very unfortunate. Tondũ ndaigua woria bwana Kinyanjui na woria ũngĩrũma ngathĩti ĩyo mũrĩ Standard na nĩ ũkũmĩona, ũraigua maica marĩa maraikarwo nĩ andũ aya maroiga parcel of a government living land. Andũ aya tarĩu mũcemanio tarĩu ũcio wonire kũrĩa warĩ almost maybe 50 million. Ũngĩrora mĩcemanio ũraigua kinya ĩgĩtuĩka nĩ ya mahoya, ũkaigua no andũ aya Wanjikũ nĩ erirwo enyitie mũthiori, Wanjikũ nĩ erirwo no gũtingĩhota gwĩkwo subsidiary ciana ihote gũthiĩ thukuru gwĩ ciana ciĩ mĩciĩ. Wanjikũ nĩ arerwo maguta no nginya mongererwo moime 8% mathiĩ 16%. Koguo tũkoria, for me it does not make sense. Andũ aya mekwenda mambe mathane, no kwauga nĩ mambĩrĩria gwĩta one of the issues maroiga nĩ ciama ciothe wa kĩrumba inyitane. Ũigua maroiga marenda gũthondeka kĩama gĩretwo a mega party, na maroigire marenda gwaka kĩama ta ũrĩa tweragwo ũhoro wa KANU ĩgĩikare mĩaka 100. No ũngĩrora KANU hĩndĩ ĩrĩa yarĩ yathanaga ĩika nĩguo Kenyans marahinyĩrĩirio mũno. Nĩguo mathondekire kũndũ gwetagwo Nyayo Torture Chambers, kũndũ andũ aitũ makuagĩra kũu na angĩ magatuĩka tortured na njĩra nene mũno. Nyati House. Koguo tũkoiga andũ ati gũtwĩra ũhoro wa kĩama kĩa mĩaka 100, tũrenda he kĩndũ metire manifesto, na manifesto ĩno nĩyo magĩrĩirwo gũkorwo makĩdeliver, no gũtwĩraga atĩ marenda kĩama nĩgetha tondũ they appear to be very good in politics. Nĩ maroigire nĩ mekwenda gwĩka kĩndũ gĩtagwo gĩthurano December, kuma December mwaka ũyũ. Again, rĩu ndĩrona mambĩrĩrie siasa iria tũratũire nĩ wĩta rĩu andũ a Kenya Kwanza mambĩrĩrie siasa macagũrwo 2017, nĩ marekire siasa mĩaka 5. Nĩ tũkwenda twĩ Kenyans, we need to tell them mambe madeliver na merwo ta inyuĩ mwĩ gũkũ media-inĩ, ithuĩ twĩ professionals, merwo Kenyans are expecting deliverables. Nĩ tũra expect rĩu nĩ tũragwetire gũkũ hĩndĩ ĩrĩa twarĩ gũkũ ũhoro wa El Nino ĩrorete gũka, nĩ atĩa mareka? How prepared are we as a country? Nĩ tũraria ũhoro wa ciana citarahota gũthiĩ thukuru nĩ ũndũ wa kwaga school fees, kũrĩ andũ marararĩra, kũrĩ andũ marakua nĩ ng'aragu. Nĩ tũraria ũhoro wa environment, ũrĩa mĩtitũ ta rĩu nĩwona nĩ mahingũrĩire mĩtitũ no gũtemwo ĩratemwo, ona igoti rĩaheana order most of the people have ignored. Koguo njuge as much as tũtiramoria matige kwĩbanga, kwĩbanga nĩ kwega, tondũ kwĩragwo thabarĩ ya rũciũ andũ mũndũ ebangaga ũmũthĩ, no nĩ tũkwenda tuone little of politics and more in deliverables. No having said that, nĩ ndĩrakenio mũno nĩ mũndũ gwĩtwo Mudavadi, ngakenio mũno nĩ mũndũ gwĩtwo Speaker wa National Assembly, tondũ merwo nĩ makerwo no nginya mũhinge ciama cianyu mũcinine mũingĩre UNDA, nĩ maregete. No ithuĩ gũkũ Mount Kenya andũ merirwo makiuga matikwenda ciama ciao. Ta rĩu nĩ ũronire gũkũ andũ aitũ marabutwo mawĩra, andũ a kuma Mount Kenya magekĩrwo andũ a kuma kũrĩa rũgũrũ. Ũronire ta rĩu nĩwona harĩa kũrĩa kwa maĩ kwĩ mbeca ciaheanĩtwo cikaheo rũhonge rwa Mount Kenya, cireheririo ciratwarwo kũndũ kũngĩ. Koguo twĩna ciũria tũkwenda na ũtarĩ na nyũmba yaku. Ta rĩu rĩrĩa mũthuri akoragwo na atumia aingĩ, o mũtumia insistaga ndendaga gũthiĩ gũtukanio na mũtumia ũrĩa ũngĩ, oigaga ĩĩ twĩ gũkũ tũrĩ a mũthuri ũyũ, no ithuĩ tũkwenda gũikara kĩ Kanyũmba nĩgetha o kando. Mũtumia akahota kwarĩria ciana ciake. No rĩu gũkũ Mount Kenya twahanire gũtirĩ. Rĩu ona kĩama gĩkĩ kĩrerwo gĩũka mega party, tũtikagĩa na kamũgambo ga gwĩka atĩa. Nĩ ũronire kinya andũ magĩsupport mũno kinya wa Gĩkũyũ makiuga reke ona Jubilee ĩninwo, whichever kana Jubilee nĩ njega kana nĩ njũ. I believe as a people na andũ a Mount Kenya, nĩ ngwĩraga Mũgĩkũyũ etagwo Mũgĩkũrĩ ũyũ. Andũ aingĩ kabira itiganĩte nĩ ciũragia Mũgĩkũyũ areciria atĩa, Nĩkũhĩga. aroiga atĩa. Nĩ kuma rĩrĩa twaheirwo independence 60 years ago, president atatũ moimĩte rũhonge rũrũ rwa Mount Kenya, na matiatuĩkaga president nĩ ũndũ wa andũ gũkorwo marĩ akĩgu. Nĩ tũĩ ongorwo kinya ũhoro wa economy nĩ ithuĩ tũkorwo tũgĩ contribute economy, mbeca iria cira nyamũ twĩtaga gross domestic product kana GDP. Koguo ngoiga nĩ tũtige ũhoro wa siasa mũno, tondũ mambĩrĩria ũguo nao andũ mekwambĩrĩria kwĩbanga, ũkore bũrũri ndũrathiĩ na mbere. And nĩ ngoretwo ngĩthiĩ mabũrũri matiganĩte na andũ matũragia kwanyu mũrutaga wĩra rĩ, tondũ gũtuĩkaga mwarĩkia siasa mwambagĩrĩria icio ingĩ. Koguo nĩ tũkwenda twĩte kamũcemanio, tũcoke thutha wa hema, tũmenye ũrĩa tũgũkũria bũrũri ũyũ, tondũ is the only country which we have, na nĩ tũkwenda tuone bũrũri ũyũ ũgĩkũra. Kana nĩ wacagũrire Ruto kana ndwamũcagũrire, he's our president, He's our and we president. must agree. True, yes. No harĩa areka ũru reke tũtige, tondũ rĩgua ta rĩu Mount Kenya nĩguire mũthuri wa kũrĩa kwanyu, the neighboring county, former governor wetagwo Lee Kinyanjui, nĩ waiguire tana rĩtwa rĩetirwo Kagege, na rĩtwa rĩu rĩrarĩrĩgĩka tondũ gwĩtwo Kagege gĩ Gĩkũyũ nĩ gũkorwo nĩ ũrona no ndũngĩarĩria tondũ nĩ ũretigĩra, nĩ ta sycophancy ta ĩrĩa wonaga hĩndĩ ya Moi. Waiguaga Moi ona angĩekire atĩa gũtirĩ ndonekaga ta areka kĩ. Rĩu nĩ tũrenda andũ aya twacagũri, tondũ tũtikwenda rĩtwa rĩu rĩthiĩ makĩria, no andũ arĩa me itĩ-inĩ particularly arĩa macagũrirwo nĩo mekuga kana rĩtwa rĩu nĩ rĩra reflect kũringana na ũrĩa mekwĩka atĩa, nĩgetha ongorwo nĩ mbeca nĩ ciarutwo kũrĩa Mount Kenya citwarwo cia maĩ, tũkoria nĩ andũ a Mount Kenya mahũna maĩ. Nĩũĩ maĩ marĩa maingĩ tũnyuaga gũkũ Nairobi makoragwo moimĩte kũrĩa Murang'a na Nyandarua kũrĩa kwanyu na ona gũkũ Kiambu. No tũngiuga mbeca nĩ cieherio na tũtinerwo gĩtũmi, na tũratuĩka nĩ ithuĩ twaikĩtie kura nyingĩ mũno, 47% ya andũ arĩa macagũrire Ruto moimĩte Mount Kenya region, nĩ tũkwenda andũ mekũhũria ciũria na andũ acio. Nĩ ndĩraigua my good friend here akĩaria ũhoro wa parliament. Ta ũngĩrora mũndũ wa leader of the majority nĩ my brother, my younger brother, mũndũ wetwo Kimani wa Ichung'wa. Nĩ tũkwenda tuone maũndũ magĩkwo, kana nĩ mawatho mekũhĩtũkio, kana nĩ kũrobĩ, nĩgetha tũhote kuona awa na tũtirenda kũheo kũhe indo andũ andũ matunywo tũreherwo. We want to get what belongs to us. Very good. Ĩĩ. Tũkũnyitĩra hau tũrũnge ithaa, no mbere ĩyo super draw, mũndũ ũgwĩtwo Chef Gathemba wanjĩra tũthiĩ kũ. Ũrabatara kũhihinya star 675 hash, star 675 hash, ũcoke ũcagũre super draw. Ũcoke ũgũre kĩondo kĩrĩa ũkwenda. Kwĩna TV, kwĩna fridge, kwĩna microwave, ciothe no gũciona hau thĩinĩ. Warĩkia ũguo, no gũcoka gwĩkĩra pin yaku ya Mpesa. Very good. Wĩhote. Ĩkĩhanda mũnyugĩ ithaa rĩrĩ. Ũkĩreherwo nĩ I&M on the go app. Wangũi gũtwĩra gũtirĩ na ihinda rĩiganu rĩa kũrora werũ mĩhaka ya icigo cia ũmbunge, mũmbunge wa John Kagucia. Reke oke. Ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Ĩkĩhanda mũnyugĩ ithaa rĩrĩ, tũkũmenyithia macio na mangĩ maingĩ. Wareherwo nĩ I&M on the go app. Hingũra akaunti na bengi ya I&M ũmũthĩ, ũcoke ũdeposit ciringi 1,000, wongererwo ciringi 10,000 hau hau. Bengi ya I&M Bank nĩ maratuga o mũndũ wa 100 ũrĩa ũkũhingũra akaunti nao acoke aige ciringi 1,000. Ndeto njega makĩria ĩgiĩ I&M Bank nĩ atĩ gũtũma mbeca kuma akaunti yaku gũthiĩ Mpesa kana Airtel Money nĩ free. Wĩhĩke, download I&M on the go app kuma Google Play Store kana App Store ya thimũ yaku, ũhingũre account ũmũthĩ, wĩkĩre mbia, wongererwo. Ũngĩkorwo ndũrĩ na smartphone, hihinya *458#. Alright, Super Draw nĩ ũkũhotana mbeca. Hũra star C, 246# ũthiĩ kũrĩ option ya Super Draw, hau hau ũhotane mbeca. Wangũĩ, tũthomere mohoro, tũcokererie na wakiri Mbũrũ wa Macua na wakiri Harrison thaa 6 na ndagĩka 2. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petans ni yetu sote. Mũndũ wa Ngai, wĩtambũrũkie. Marĩtwa makwa nĩ James Gĩtonga wa Kariũki, na ndathomeire kothi ya ũtwarithia wa bodaboda kũrĩa branch ya Limuru, Petans Driving School. Ũteithĩkĩte atĩa? Na kothi ĩno nĩ ĩhotithĩtie kwĩrũgamĩrĩra maica-inĩ makwa, ona hamwe na gũthomithia ciana. Ah, he kaũndũ kwenda kuongerera? Kwĩ Petans nĩ ngatho mũno nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra ona kũnyitĩrĩra kĩoneki gĩakwa. Ngai wa mwaro mũrathima. Petans ni yetu sote. Tũcerere Naikuru Safari Plaza, Naivasha, Olkalau, Nyahururu, Nyeri, Karatina, Kerogoya, Mwea, Embu, Chuka, Maua. Thimũ nĩ 0721 328383. Petans ni yetu sote. 5, 4, 3, 2, 1. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya, Nairobi, nĩ mohoro ma Kameme kayũ ka mũingĩ. Sasa mtu mmoja Kajiado akija kujifanya yeye ndio serikali, my friend. Tunataka kufanya kazi kwa sababu tulichaguliwa. Mambo ya siasa tusimamishe kwanza. Watoto 45,000 will get 100% scholarship, wengine hapo katikati watapata 80% scholarship. Hakuna mahali tulikaa chini na serikali ikatuambia tununue shamba. Hii ni pesa yetu tulitoa kwa mfuko. Koti imetukubalia kuuza mashamba zetu. Ũma, wĩigĩrĩrĩku na ũcamba. Arĩmi kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ mahĩmbĩirie ũrĩmi wa mĩciri na gũtirĩ na ihinda rĩiganu rĩa kũrora werũ mĩhaka ya icigo cia ũmbunge, mũmbunge John Kagucia kuga. Nĩ ngatho nĩ gũkorwo rĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Maya nĩ mohoro ma thaa 6 na nĩ cia mĩaraho. Niĩ njĩtagwo Wangũi wa Ndirangũ. Arĩmi kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ monekete kũhĩmbĩria ũrĩmi wa mĩmera ngũrani mũgarũ na ũrĩa aingĩ mamenyerete ũrĩmi wa waru oro hamwe na mboga. Arĩmi mwena wa Mawingu, kũu nĩ mwena wa Olkalau, maugĩte ũrĩmi wa mĩciri ũrĩ na umithio nĩ amu irĩ na kandarathi cia thoko. Oho maugĩte nĩ ũrĩmi ũrĩ na umithio mũnene nginyagia kũrĩ aruti a wĩra a ciĩbarũa, nĩ amu mĩciri ĩtuagwo maita merĩ harĩ kiumia na ĩgethagwo kwa ihinda rĩa mweri 1.5 nginyagia mĩeri 2. Rĩu gũkũ tũrĩmaga mĩciri na waru, ta rĩu ĩyo mwakora tũkĩrĩma nĩ mĩciri tũgũtuaga. Mĩciri reke njuge nĩ mĩega na nĩ mĩũru, tondũ rĩrĩa kwĩna heho rĩ, nĩ ikagia mũndũ igũrũ kana rĩrĩa mbura yaneneha. No rĩrĩa mbura ĩ nini mũndũ nĩ agethaga, na rĩmwe ũgakora nĩ yagũcokeria mbia iria ũrahũthĩrĩte. Guo ti mũru ũguo mũno. Mĩciri tũtuaga tũkarĩhwo gĩbarũa 250. Tukiamba kuma Nyandarua, gũtirĩ na ihinda rĩiganu rĩa kũmũrĩka werũ mĩhaka ya icigo cia ũmbunge. Ũũ nĩ kũringana na mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ John Kagucia, na mwandĩki witũ wa mohoro mwena wa Nyĩrĩ Gĩcũkĩ wa Ng'ang'a nĩwe waranĩirie nake. Nĩ mĩario ya mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ wakiri John Kagucia akiuga no nginyanagia makomicina erũ a ithurano na mĩhaka IEBC makorwo macagũrĩtwo nĩguo kũrora werũ mĩhaka ya icigo cia ũmbunge kana constituency boundaries. Akorwo kũrĩ boundary review ĩrĩkwo ya mĩhaka ya ward na ya constituencies, no nginyagia ĩkwo within the counties, nĩgetha gũtigakorwo kũrĩ county ona ĩmwe ĩkũ lose constituency. constituency yayo oro na ĩmwe, nigetha akorwo kwĩna constituency ĩmwe nini thĩinĩ wa county ĩkongererwo andũ anini kuma constituency ĩrĩa ĩngĩ oro thĩinĩ wa county oro ĩyo. No harĩa tũkinyĩte kana ũrĩa andũ marĩ othe marĩ na expectation kana legitimate expectation atĩ nĩ represented thĩinĩ wa bunge, na gũtirĩ mũndũ wĩna hinya kana ũhoti wa kweheria representation ĩyo andũ makoragwo nayo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Koguo gũtirĩ constituency ona ĩmwe ĩngĩkua kana ĩngĩũragwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na gatiba ĩrĩa twĩ nayo. Oroho akiuga maũndũ macio matingĩhotekeka kwa ihinda rĩrĩa itigaru rĩa mĩeri 5 kuona nĩ inini mũno. Ihinda rĩrĩa rĩheanĩtwo nĩ gatiba rĩa kũreview mĩhaka nĩ ta rĩthirĩte, tondũ twagĩrĩirwo gũkorwo tũreviewĩte mĩhaka ya bũrũri wa Kenya by mweri 5 mweri-inĩ wa 3 mwaka wa 2024, na rĩu gũtigarĩte oro mĩeri 5, na ihinda rĩu rĩtingĩkorwo rĩiganĩte rĩa gũcagũra commissioners IEBC na gũcoka ningĩ kwambĩrĩria kũharĩrĩria mĩbango na mĩtaratara ya gũthiĩ kũreview boundaries cia bũrũri wa Kenya. Ihinda rĩu nĩ inini makĩria. Nĩ mĩario ĩnyitĩtwo mbaru nĩ mũjumbe wa kwamũrwo Karanja wa Maina. Na njuge niĩ ta mũikari wa Mũkũrwe-inĩ, tũngĩigua mũndũ ũkuga gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mũkũrwe-inĩ nĩ gĩkũnyinwo hamwe na icigo iria ingĩ ciĩ thĩinĩ wa Kenya cia ũmbunge, ũcio nĩ mũndũ ũtaratwendera wega na nĩ mũndũ ũratumbĩkĩra kĩihũ. Ithuĩ ta aikari a Mũkũrwe-inĩ ona tũrenda kuga handũ ha wodi 4 kamĩtĩ ĩno ya IEBC ĩgĩikara thĩ ĩkĩrora ũhoro wa mĩhaka tũrerwo wodi cia Mũkũrwe-inĩ. Oroho Karanja wa Maina akĩũria mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ wa Gachagua kũrora ndeto ĩyo na kinyi. Na nĩngwenda kũũria Rigathĩ wa Gachagua, ndagũthaitha awa ndũgetĩkĩre tũhinyĩrĩrio atĩ gũtuĩke kũrĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mount Kenya ona kĩmwe. O ũrĩa ũratetera bũrũri thĩinĩ wa icigo iria ingĩ cia ũmbunge, ũhakikishe gũtirĩ gĩcigo ona mbunge ona kĩmwe kĩa Mount Kenya kĩeherio. Ngĩribotera Kameme Kayũ ka Mũingĩ kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mũkũrwe-inĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Gĩcũkĩ wa Ng'ang'a. Nĩ ngatho Gĩcũkĩ wa Ng'ang'a. Nao arĩmi a kahũa hamwe na aikari a icigo iria ikũragio kahũa nĩ mathingatĩtwo gũthomithia ciana ciao kothi-inĩ itiganĩte iria ikuruhanagia wendia wa kahũa ga kũnyua mĩkawa-inĩ mĩnene. Nĩ rĩtanarĩkĩtio nĩ ataaramu thogora-inĩ ya kahũa rĩrĩ thĩ yothe ĩrakũngũagĩra mũthĩ wa kĩmabũrũri wĩgiĩ kahũa mũthenya wa ira, mbeũ njĩthĩ magĩthingatwo kũiyũkia kothi icio iria ikoragwo irĩ cia ihinda o inini. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio hĩndĩ ya ũrugũria wa thukuru wa kothi ici wa World Start Barista and Mixology Institute, kũrĩa mbeũ njĩthĩ matarĩirio kĩhĩri kĩa moguni ma kothi ici gũkĩringithanio na ihinda rĩrĩa mũndũ oyaga gũcithoma. As our baristas are being trained here, we're giving them jobs internationally. As they go out there, they market our coffee. In turn, these baristas bring investors, invest to these farmers. These farmers get more profit and value from their coffee while it goes out there. So as we do all this, our farmer benefits and the whole coffee value chain benefits from it. Barista, I have realized, is the shortest course in the world that is paid the highest. You see, when you are a barista, you work in 5-star hotels, you have an opportunity to work in cruise ships, you get your salaries of 300,000, 200,000, and the course is just 1 month. Nĩngũcokereria haha na mohoro maya na mangĩ maingĩ wona ciahanda mũnyuge thaa 7 cia mĩaraho. Nĩ njĩtagwo Wangũi wa Ndirango. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Nĩ ihinda rĩa kuomoka na salo. Nĩ ũroria atĩa? Thikĩrĩria haha. Wĩna mũcara no ũhote kuonjorithia na money market, treasury bills na government bonds. Koguo akĩrĩ kuo kuomoka? Kuomoka. Kenera thikũ 50 ũtekũrĩha interest wona wa swipe credit card. Kũu nĩ kuomoka. Kenera kwehererio nginyagia 8% ya education policy. Ũthomithie ciana stress free. Wĩkũrie na ngombo cia kũhingia iroto ciaku. Kũu nĩ kuomoka reloaded. Maũndũ rĩu nĩ mahingũkĩte na Standard Chartered Bank. Rĩu nĩ kuomoka na salo. Hingũra account na Standard Chartered Bank na wahota kwĩhotanĩra 100,000. Thamĩria mũcara waku Standard Chartered Bank. Ũkenere ũtungata mwega wa bengi. Mawatho na mĩkana kũhũthĩka. St. Bridget Hospital Kiambu nĩ thibitarĩ wa gĩkĩro kĩa level 5 ũrĩa wĩ Kiambu taũni o wahĩtũka Kiambu Mall ũrorete Duberi. Wĩna macini cia gĩkĩro kĩa igũrũ cia ũrigitani na ambulance yao nĩ ya mathaa 24. Thibitarĩ ũyũ ũtangĩkagĩra mũingĩ wothe arĩa mena NHIF na insurance ingĩ. St Bridget Hospital Kiambu nĩ maheanaga ũtungata wa outpatient, accident and emergency, general inpatient, dialysis, maternity, pharmacy, physiotherapy, ICU, HDU na motungata mangĩ maingĩ. Ũhoro makĩria hũra 0729 111103 kana 0785 155550. St Bridget Hospital Kiambu, you are safe with us. Tikabagara. Thĩna nĩ mũtu, thĩna nĩ mũtu. Ndakorwo tikabagara. Ona kabothoni ũcio ũgĩkue. Halo, taturetere kabara ya ngano na ya ngima teke teke. Kabothoni ũcio ũkue. Arĩa moĩ nĩ moĩ atĩ kabagara ya ngima na cabaci nĩ ciehotanĩire. Ũtarĩte ngima ya kabagara ndũkauge nĩ ũrĩte ngima. Cabaci gũthakara ĩ ngima nayo. Nduka-inĩ ndũgetie mũtu. Na usinikoseshe tena. Ugali sasa ni kabagara. Etia kabagara. Mũndũ wakwa. Njĩra mũndũ wakwa. Imagine ndĩrenda kuona nditimũrano ya mũbira ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria no bado zitirajĩtĩkĩria mũndũ wa maĩ. Ah, mũndũ wakwa. Safaricom ena njĩra njerũ ya free Safaricom YouTube bundles nginya kuona design njega cia nguo. Wenda ũteithio wa ihenya ta kũruga ũkuona na free Safaricom YouTube bundles maũndũ rĩu twĩnamo hakuhĩ. Na ithuĩ gũkũ no Alejandro na Safaricom YouTube bundles. Ingĩra zone na YouTube ũnengererio data 500 wagũra bundles cia kiumia kĩmwe. Hihinya star 544 hash kana ũtũcerere app-inĩ itũ ya My Safaricom ũmũthĩ. Hokaga ũguo tũgĩcanjamũka mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ. Thank you. Alright, kameme kayo ka mũingĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka tũkũraria ciĩgiĩ kũnorwo kĩwatho. Ndũkaniganĩrwo ithaa-inĩ rĩrĩ rĩngĩ nĩ gũkorwo nĩ tũgũkorwo tũkĩrĩa irio cia kĩroho. Pastor Beth Wacege nĩ agũkorwo atwarane na ithuĩ ithaa-inĩ rĩu rĩa thaa 7. Koguo ũgĩikare mĩtambo-inĩ nĩ ngatho. We ũratwĩrorera thank you, we ũratũthikĩrĩria asante sana, na niĩ njĩtagwo Baby Top. Na nĩ ngetwo Chef Gathemba aka Wanyathiondo. Nĩ tũgũtithĩtie na nĩ ngũkoretwo ndoria cia UDA National Governing Council, mũcemanio ũrĩa ũrakĩrĩ kũrĩa ndĩreciria nĩ Bomas of Kenya, wakiri Mbũrũ wakiri Harrison Kinyanjui, sorry. Thank you. Yes. Rĩu Mũkenya handũ arũma akorwo nĩ aikĩirie UDA kura kana ndaikĩirie kura mũthenya ũcio nĩ gũkoma akomire ndathire gũikia kura ĩgĩe na mang'ũrĩ ũmũthĩ ũyũ egũkorwo agĩathwo na manifesto ya UDA. True, yes. Na korwo Mũkenya wothe waikĩirie UDA kura na arĩa maugaga nĩ ũgĩ nĩ athomu nĩ marute manifesto ĩyo mamĩthome nĩ mekuona UDA nĩ yakwĩrire ũtanamĩikĩria kura nĩ mageka kĩndũ metire na kĩmonimoni, they will widen the tax base. Ũguo nĩ gũkwĩra atĩa? Nĩ makwĩrire. Nĩ makwĩrire. O mbere nĩ magakuongerera igoti na nĩ magatinia magoti matarĩ magoti ũtangĩgweta. Rĩu nĩ makwĩrire ũguo manifesto ĩyo. Ĩho thiĩ ona thiĩ website yao nĩ ũkũmũkora one of the objectives muoroto ũmwe wao warĩ widen the tax base nĩguo makwĩrire. Ithuĩ tũtiathomire. Ngwĩciria rĩu hau nĩho harĩa hakũigwo na maitho ũkanyitwo ũkareherwo mbica ya hurumbarũ rĩu makiaga gũthoma. Tũkireki. Nĩ nyandĩke. Ndirera mũthikĩrĩrie ndirera gũkũnyũrũria ona hanini ndĩrakwĩra rĩu niĩ ta ndanathoma rĩ ũrĩa gũgĩtariĩ na ndĩrakwĩra ũguo tondũ wa kĩ haha nĩ ũragweterwo atĩ NDC ĩno marakwĩraga wega na mũtongoria wao ũrĩa nĩwe ũragethana ihinda rĩrĩ atĩ nĩ marera ciama ciothe ikũnjwo na makorwo na kĩama gĩkĩ kĩnene. Yes, mega. Na kĩama kĩu kĩnene gĩgũkorwo kĩhana ta ũrĩa Mbũrũ wa Macũa agwetete kanua. Reke ngũcokie harĩa Bibilia-inĩ. Mariko 8 mũhari wa 14. Mariko 8 mũhari wa 14. He kaũndũ Jesu agwetie, ndirĩ ndaikara kanitha-inĩ ona ũrĩkũ kana ngaigua mũhunjia ona ũrĩkũ akĩgweta hau ha kũrigĩrĩria. Augĩte atĩa? Wĩhũge na wĩtheme ndawa ya kũimbia Afarisayo na ya Herode. Nĩwanyita? Hena ũtaũkĩrwo hau, ndawa ya kũimbia, steroids, nĩ kũimbia. Ĩni, na ndaigua ta mbũrũ wa macuago ahutia hanini na gũtũtwara hairĩ ya kanu. Na ũrera gũkuonia gũkũcorera mbica ĩyo, Moi on steroids, Moi on steroids, Moi mũthece kĩrĩa ndawa ya kũimbia. Mariko 8, Mark 8:14, nĩ yugĩte beware, njĩkĩtĩte na kĩmoni, beware of the leaven of the Pharisees and of Herod. Ndiraigua hakĩgwetwo hau atĩ ndawa ya kũimbia ya Herode. Ndawa ya kũimbia Herode nĩ atĩa? Wĩhũge mũno siasa, ũtongoria ũcio wa siasa wa kũimbia ũtongoria, wĩhũge. Rĩu haha UDA yatuĩka atĩ nĩkĩo kĩama kĩnene, nĩu kĩhana ndamathia monster na kĩmonimoni. Na nĩ wega tũcoke harĩa katiba, article 90, 91, 92, 93. Na ciama nĩ ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo nĩ hagwetetwo kĩama ũngĩkorwo nakĩo gĩa siasa rĩ, no nginya gũkorwo gĩtirĩ na ũkabira na kĩna andũ a kabira ciothe Kenya na ũrĩa gĩtariĩ, na kĩama kĩu nĩkĩo ngari ya gũtwarithia maũndũ ma gĩthurano, gĩsiasa, wathani na ũtongoria. Na rĩu toguo mbũrũ agweta, nĩ kwagĩire kĩeha mũno, na rĩu nduma nĩ ĩraingĩra gatagatĩ-inĩ ka andũ a rũthiomi, tondũ nĩ maga ngari yao ya gĩgatiba ĩrĩa ĩtagwo political party, gĩsiasa ĩrĩa menayo. Rĩu matũraga macuhĩrĩire, na rĩu ngari ĩyo nĩ gũkinya handũ, ngari ĩyo nĩ gũkinya handũ, mbathi ĩyo rĩu ĩhũrĩtwo mbaru ĩkũre na ĩthiĩ. Arĩa macuhĩrĩire magũrũ. Arĩa macuhĩrĩire magũrũ rĩu. Na weta matirĩ makũnja ciao. Na nĩ ũraigua rĩa aweta marauga ithuĩ twĩ thutha. No matikũnjĩte ciama ciao. Matikũnje kari kau kena hau thutha, ĩ na makauga matigũkũnja kũrĩa tũrathiĩ, nĩ tũgũthiĩ ngari ĩno, mbathi ĩno yathĩ hota gũthiĩ harĩa ĩhuhuke magũrũ, ithuĩ rĩu tũtikaga. Madividi twao mena tũkari twa kũrehe maguta ĩno nene ngĩaga. Ĩ nĩme nene ngĩaga. Ĩ, ithuĩ Mount Kenya Tũtirĩ rĩu ona ti ũguo gũcuhĩrĩra kũu, rĩu mũgũthiĩ mũteanĩrio gũgĩkinya 2027 nĩ mũrarona gacicio harĩa. Side mirror. One ng'aria ĩrĩa agũire haiya. Nĩ ndĩagũire harĩa Gĩthũrai. Ũrĩa arĩ CS. Ui, nĩ ũndũ ũrĩa ahunyũkĩte rĩu ĩ. Nĩ ũrĩa ringa. Nĩ ũrĩa mbũrũ nĩ agweta, mbũrũ nĩ agweta akiuga atĩ mũrarĩ na budget ya maĩ, rĩu nĩ ĩracenjirio, mũrarĩ na bara ciakwo, rĩu nĩ mũriganĩrwo. Ngakiuga harĩa UDA macemania na nĩ wagweterwo harĩa, reke njokere mũthikĩrĩria wona kahinda na kamweke, thiĩ ũthome Mariko ĩyo 8 mũhari wa 14, na nĩ ũkuona Jesu we mwenyewe nĩ akwĩrire wĩhũge, wĩhũge, tondũ rĩu nĩ harĩa tũrĩ rĩ, rĩu nĩ ha wĩhũge na kwĩragwo mũkungi akorire ũ. Mũcemi. Ngegirĩra hau. Haya, alright. AFCON 2027, na AFCON nĩ gũkorwo ĩkĩhostwo nĩ Kenya. Tũkona iharo ta mũgwanja kana ithathatũ iratuĩkire ikũnengerwo KDF nĩgetha makorwo magĩka renovation na maũndũ matigarĩte matiganĩte. Na gaciaca ga KDF kanjĩtie o kahinda gwatuĩka hihi the former president nĩ arenderera mũno andũ acio metagwo KDF, no na African climate change ndĩreciria yabangirwo makĩria nĩ KDF na iharo icio. Na ũhoro wa AFCON 2027, Kenya, Uganda and Tanzania, hihi ndiũĩ kana the challenges, the benefits, are we ready? Na ũhoro wa iharo icio igũkorwo ikĩrorwo na igĩthondekwo nĩ KDF. Wakiri Mbũrũ wa Macua. Yes, nĩ ũhoro ndanjokie ngatho cia mwanya. The last time twarĩ na mathako macio ma thĩinĩ wa rũhonge rũrũ rwa East and Central Africa nĩ 1959. Nĩguo nĩ AFCON, nĩyo twĩtaga AFCON, African Cup of Nation. Nĩ 1959 yarĩ gũkũ, yarĩ kũrĩa Sudan. Na ine wisdom ya Kenya na Tanzania na Uganda na nĩũĩ kinya ona World Cup, ona tarĩu ĩrĩa ĩrarĩ kũrĩa Middle East, mabũrũri maranyitana. Ona kũrĩa ĩrĩa ĩrĩ Russia. Koguo nĩ ũndũ wa gũkorwo tondũ gĩkoragwo nĩ a very big celebration, kũrehe timu nĩ igoka, timu mabũrũri 24. Na gũkĩrĩ na agendi mokaga. Koguo njuge no ti rũciũ, nĩ 2020 2027, na Kenya nĩ ĩkoretwo ĩkĩheo opportunity ya kũhost ĩkaremwo nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Njuge nĩ ũndũ wa bata mũno tondũ wakĩrumba nĩ ngoretwo tũkĩaria na tũkaiga rĩngĩ na rĩngĩ, na ngwenda gũcokera, gũtirĩ kĩndũ kĩna mbeca 21st century ta mathako. Na tarĩ mabũrũri ũiguaga metagwo Senegal, ũkaigua mabũrũri na nĩ Senegal nĩyo ĩna gĩkombe, nĩyo ĩroire gĩkombe last year kĩa African Cup of Nation. Kwĩ hĩndĩ twamacindaga mũbira Cameroon, kwĩ hĩndĩ twamacindaga mũbira, kwĩ hĩndĩ twacinda tũbũrũri ta Gabon, ona tũtiacindanaga nao, no Kenya, East Africa twĩ thutha mũno. Koguo ngũiga is a very big thing. Na ũrĩa mabũrũri macio mekire, nĩ mathire magĩset kĩndũ gĩtagwo magĩkorwo mena ũraigua kwĩna team ya under academies, under 10, under 12, under 15, under 18. Koguo tuge it's a big occasion. Nĩ tũkwenda to take advantage as a country, as a region. And more importantly, no waria ũhoro wa KDF, for me I have no, reke tuge I have no issue KDF makĩruta wĩra gĩko, bata nĩ mũndũ ũkũdeliver. No nĩ civilians gũkũ nĩ gwatuĩkire ũrakora corruption, ndiũĩ kana gwĩ kĩndũ gĩrakũra Kenya ta kĩndũ gĩtagwo corruption. Corruption, true. Ũrakora kũndũ guothe, tondũ ndĩciragia one of the legacy Moi atigire nĩ kũiya. Waigua ngorwo nĩ andũ a media, he harĩa mũnyitagia kĩrĩa, mawakiri he handũ manyitagia handũ, wakora ndiũĩ kana ũiguire ndagĩtarĩ Amwe. Amwe. Amwe nĩ amwe, Amwe. ti Kinyanjui kana Mbũrũ macio Ona ti tũraria. wa Kĩrumba. Mwĩkũiga atĩ ciothe ti ciothe ihingagia mbugi. Mbugi. Koguo gũtiaga wĩiguire ndagĩtarĩ ũrathĩnjire mũndũ mũtwe ũtarĩ mũrwaru, tondũ rĩu mũndũ ũcio, tondũ ũkaigua kwĩ na architect maraka manyũmba, ũkaigua nĩ magũa. Ũkaigua kwĩ mainjinia matũthondekera barabara, ũkaigua after 6 months barabara ĩyo Ciathira. cieka atĩa. Ũkaigua mũtumia ta ũgĩri kũrĩa kwanyu he tũgũraga waru, ũiguaga ũkoraga irebe rĩringĩtwo na gũkũ thĩ. Ũkĩinũka atĩ ũkũgũrĩte waru irebe rĩmwe, ũgakora nĩ ciĩkĩte atĩa, nĩ nuthu. Wathiĩ bucharĩ kanya nyama he tũnyamũ tũrohererwo ratiri-inĩ, ũkwendaga kũinũkia mũciĩ kiro ĩmwe. What I mean nĩ atĩ nĩ mwe thĩinĩ wa rũhonge civilians kwĩna ũkora mũingĩ mũno. Andũ aya mahetwo EACC marute wĩra ũcio, DCI, mararuta mawĩra marĩa matagĩrĩirwo nĩmo. Njuge niĩ mũndũ ũrĩa ũkũruta wĩra, kana nĩ KDF, KDF nĩ ya Kenya, kana nĩ civilians, bata nĩ kĩndũ gĩtagwo deliverables. Koguo njuge no turie kĩrĩa ingĩenda kuga nĩ kaũntĩ ta ici cia gũkũ gwitũ, ta rĩu ũngĩrora Kĩambu, tũtirĩ na timu ona ĩmwe ya mũbira ĩngĩgwetwo ũngĩigua ĩrathiĩ national level. Ũngĩ ta rĩu kũrĩa Gĩthii nĩ ũiguaga Shabani, ũkaigua nĩ timu ĩramenyeka. Kũrĩa kwa Baruya nĩ ũraigua mena AFC Leopards. Jaluo nĩ makoragwo na Gor Mahia. Nĩ tũkwenda tũnyite haha. Ndiũĩ nũ mũndũ toĩ ona ta Cikũ taya mararĩkirie thukuru, mũndũ mathomaga nao warĩ mũthaki mũno, kana nĩ gũteng'era, kana nĩ kũhũra mũbira, nĩ volleyball kana nĩ football, no andũ acio marĩkia form 4 kana marĩkia class 8 nĩ kũriganĩra mariganagĩra. Koguo tuge nĩ a very big achievement, na njokerie thirikari ngatho atĩ nĩ ĩratekire initiative ĩyo na njĩra nene mũno. No na ithuĩ nĩ challenge tũraheo, kana nĩ ithuĩ twĩ professionals, no tũkorwo na ithuĩ twĩ professional tũmenye ũrĩa tũgũ support ciana citũ, tondũ ciana icio ũraigua nĩkĩo ũraigua kwĩna insecurity nene mũno, tondũ mwana ũcio nĩ aga wĩra, mwana ũcio ageria gwĩka biacara, nĩ tũbiacara tũu tau ndĩrona ũrĩa kanyamũ karathiĩ internet-inĩ, ndiũĩ kana nĩ ũkorwo social media, nginya mũtumia akĩongithia mwana nĩ arerwo arĩhe tax ya gwĩka atĩa, kana mwana nĩ arĩhĩte tax ya gwĩka atĩa. Rĩu mwanake kana mũirĩtu arageria kũhingũra kabiacara, ũkaigua nĩ geka atĩa, nĩ o ũguo waigua wakĩri Kĩnyanjui agweta, tondũ tax nĩ cingĩhĩte mũno. Na tuga rĩrĩa tax yaneneha mũno, nĩ biacara andũ mekaga atĩa, mahingaga. Koguo njuge is a big achievement. Na no njĩrire Kenyans to support initiative ĩyo tondũ nĩ ya bata. Very good. Wakiri, na ndagĩka 2 ciĩgiĩ AFCON 2027. Okay. AFCON 2027, tutiraria rũciũ kana oke, tũraria ũhoro wa 2027. Rĩu ona mũtongoria ũyũ wĩho, tũtiũĩ kana nĩ agakorwo athurĩtwo 2027 hĩndĩ ĩyo. No ngwĩciria no eke maũndũ mothe egwĩka. Tũraiguire atĩ Nyayo Stadium nĩ mareka kĩndũ gĩtagwo renovation, nĩ marathondeka werũ stadium ya Kasarani. Rĩu kĩrĩa gĩathũkire gũkũ Kenya rĩ, Na ngwĩciria nĩ hĩndĩ ĩyo ya Moi maũndũ mathũka, tondũ rĩu nĩ kwarĩ na ahũri njorua a mũbira, a Kadenge na Ochola, othe nĩ maiguĩkanaga. Na kwarĩ goalkeeper, mũnyiti mũbira wa goal, warĩ njorua mũno, etagwo Abbas, Mahmud Abbas, na no mũrata wakwa nginya ũmũthĩ. Mahmud Abbas nĩ erutĩire mũno na nĩwe warũgamagia kĩrĩa penalty iria kinya Hiũ. Ahiũ mũno na akĩgĩa ngumo. Rĩu rĩ, kĩu nĩ kĩheo atanahirwo nĩ Ngai. Ũmũthĩ ngoria atĩrĩrĩ, kwagĩte gũkorwo kũhana ũguo nĩkĩ? Warora kameme karĩa kamemerekagia mĩbira hĩndĩ ĩyo, KBC, ũmũthĩ kameme kau nĩ koirwo nĩ China, tondũ makĩandĩkanĩra kĩrĩa nĩguo tiga gũtheka, ma ma nĩ kĩeha mũno, ma nĩ moire. Nĩ megũte wahi wahi mĩbundithie China wahi hi hu, ha. Yo. Ndirakũhitha, tondũ rĩrĩ, niĩ ndanathiĩ ta rĩmwe ngiuma igoti, ngekĩra rĩndio yakwa njigue ta mohoro ta rĩu ta kameme ka ndarĩkia kũigua mohoro manyu, rĩu ndore kĩrĩa kĩrĩa Was running. KBC, KBC, tondũ nĩ marĩ na kĩndũ gĩtagwo lunchtime music hĩndĩ ya kĩrĩa, na mathakaga nyĩmbo cia Simba Wanyika, Le Wanyika. Rĩu nĩ ũkũigua rĩu atĩ nĩ program ya gĩthweri. Niĩ na nĩ ndahũrire KBC na ngĩmũria nĩkĩ kĩratũma mũtuĩrie ũhoro wa China. Ndirakũhitha, na nĩ ũhoro wa ma. Na ngĩrwo eterera nĩ ũkwaria na director, na director agĩũka thimũ-inĩ na akĩnjĩra ihi nĩ agreement ĩho gatagatĩ ga Kenya na China. Na ndĩrakwĩra ũguo tondũ wa kĩ mũnyinyi wa bũrũri, Mheshimiwa Rigathĩ, nĩ mararĩirie ndeto ĩyo mweri mũthiru. Mweri ũyũ ũrarĩ ho wa September. Nĩ ndĩraiguire na ndĩrathomire ngathĩti-inĩ ũhoro ũcio. Ndĩragwĩta ũguo tondũ wa kĩ kahinda karĩa kaheanagwo ga kũmemerekia rĩu mĩbira ĩyo nĩ koirwo rĩu na gagĩteo, na nĩ wakorire nĩ ũngĩakorire andũ nĩ marathikĩrĩria arĩa matarĩ na television. True, yes. Na rĩu mũbira wa gũkũ ũgakũra na ũkagĩa mĩri. Rĩu gakiuga atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ũyũ kĩrĩa gĩtheremete nĩ ũkuona Liverpool, Manchester City, ona ũkaiguaga hena mũndũ ũrathiĩ gũtwarwo thibitarĩ Ona he andũ tondũ nĩ arĩire maroraganire. nĩ arĩire matumbĩ makĩra. Ona akua. Rĩu rĩu kĩrore Nĩ Manchester. Nĩ ũhoro wa Manchester, na Manchester ĩyo ona ndũĩ ũyũ arĩhagwo mbia cigana na agekĩra t-shirt yake, na magacoka ona mũciĩ makamenana, onokorwo ndekũihũrĩrwo cai tondũ timu yake nĩ ĩhotanire na ũrĩa nĩ ĩhotirwo. Rĩu ũgakĩona rĩu gũkũ Kenya rĩu twĩna thĩna. Karĩa matumbĩ twendia. Akarĩa matumbĩ tu 20. Rĩu rĩ, ngakiuga atĩrĩrĩ, AFCON rĩ, nĩ wega nĩ ĩroka. True, yes. No nĩ ĩroka Kenya, ndĩroka Kenya ĩika. Ngwĩciria nĩ harĩa ona FIFA macũthĩrĩria mona Kenya mahota gũtũhagũra. Reke rĩu tũcoke kĩrĩa gĩtagwo spread your risk. Kuga atĩrĩrĩ, nĩ mathiĩ kũrĩa Tanzania na kũrĩa satellite cities, rĩu nĩ gwakorwo kũhana ũguo. Ngĩrĩkĩrĩria ngauga atĩrĩrĩ, nĩ kĩeha mũno atĩ ũmũthĩ ũyũ andũ maratũngana irabu-inĩ merorere kĩrĩa irabu cia Ngeretha, Liverpool na Manchester City na acio angĩ. Na warora billboard ĩrĩa nĩ LG, ĩyo nĩ billboard ya Sony, na billboard ya kuga kĩ ĩrĩa ũrona nĩ maratangatha ũguo, no ndũngĩona billboard ya kambuni ya Africa ona ĩmwe, atĩ ĩno nĩ kambuni ya Africa ĩrĩa ĩthondekaga t-shirt, ĩno nĩ Africa. Nĩ ũkuona kĩrĩa gĩ t-shirt gĩkĩ advertise, gĩtangatha ũhoro wa ũhũri wa kura, I mean, Mũbira. Kĩrĩa ũhũri wa mũbira rĩu ũcio na kũu wanja, no gũkũ gũtirĩ. Gakiuga atĩrĩrĩ, haya nĩ tũgũkĩona ũũ, no ũhoro wa marketing, ũhoro wa Benefits. gũtangatha, na ũhoro wa twĩ nao nĩ ta hũra mbica ĩ atĩ hena mũndũ kũrĩa Ngeretha wĩkĩraga t-shirt yandĩkĩtwo Onyango, kana yandĩkĩtwo Kamau, kana yandĩkĩtwo Thiong'o. Ithuĩ twĩkĩraga Haaland. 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 Nĩ ũkuona rĩu nĩ ekĩra ũguo, nĩ kwĩmena, nĩ kwĩmena. Na rĩu rĩ, AFCON ĩgĩũka rĩ, rekei tũcenjie meciria. Na ngoria ũyũ minister wa mathako, Sports, reke tũcoke harĩa Sport Act. Sport Act yugĩte atĩa? No nginya gũkorwo na coach ũĩkaine, na coach gũkũ ũngĩũria Kenya nĩ arĩkũ meho, mathuragwo oro ũguo. Na haha warora Arĩa maroya kamwana otoguo mboro wa macuaga, kamwana kau nĩ konekana kena kĩheo kĩa ũhuru wa mũbira, na rĩu kamwana kau gagateithio otoguo Ronaldo ambĩrĩirie, otoguo ona ithe wa mwanake ũyũ wa Brazil, ũyũ njorua. Neymar kana ũ? Neymar. Ithe wake nĩwe woya kamwana kau tondũ nake arĩ wa mũhũri wa mũbira njorua. Oya kamwana kau. Ũmũthĩ ũyũ ngeyũria, twarĩ City Park, City Park yarĩ na handũ tũngĩathire tũthakĩre, na harĩ na handũ harĩ maze. Oya guoko na igũrũ, mũthikĩrĩria, akorwo nĩ ũrona rĩu mbica ĩyo ya maze ĩ harĩa hakoragwo na Premier Academy ũmũthĩ, na mũgũnda ũcio wendirio nĩ Ole Ntimama rĩrĩa arĩ minister wa local government. Akĩendia harĩa hathakagĩrwo. Akiendia harĩa tũngĩathire, harĩa niĩ ndathiaga ndĩ kahĩĩ hau, na harĩ na maze kũrĩa ũngĩathiire ũguo mũrĩ ũguo. Rĩu ngauga atĩrĩrĩ, tũtirĩ na iharo icio, na rĩu minister wa sports ona ũgatangathe atĩa ũmũthĩ gũtirĩ iharo icio twana tũhĩĩ tũngĩthakĩra? Ũrakora atĩ tũhĩĩ tũrathakĩra mũbira Ndoro igũrũ. Ndoro igũrũ, ona hatirĩ ona kũrĩa mĩbutĩti-inĩ ngari nĩ ipakirwo. Rĩu ona hatirĩ handũ ciana ingĩthakĩra. Ũcoke ũrore ũmũthĩ ũcakanja nĩ ahinga kũrĩa Uhuru Park, na rĩu arakwĩra ũngĩgathiĩ ku ũkuhĩrĩria hau ũrona nĩ ũrenda kũhũra mbica kũu, ũrĩhe 5,000. Tũrorete kũ? Wow. Hey. All right. Nĩ tũthi harĩa wakiri Mbũrũ wa Macua, the proposed land agents. Ndĩrenda tũtirihe watho nĩ mũritũ mũno na nĩ ũthiaga ũgatũkunyanga mũno. Rĩu nĩ tũrenda rĩu twambe tũhorerie meciria na DJJ mũtukanio. The proposed land agents. Hena mbirũ ĩyo na nĩ ngwendaga kuongerera ũguo wakĩria gweta. Na no ndĩmũrie, tondũ nĩ tũrageria gũcokanĩrĩria mĩkora ĩyo yaiyĩte iharo citũ, tũmĩtware igoti-inĩ. Tamaka. Tondũ ũrathiĩ ũguo ũrekora ciana citũ kinya kwĩna obesity, ũrona kĩana kĩigana ũguo na mwana ũcio ti kwenda, tondũ mwana ũcio ndonaga handũ ta rĩu ithuĩ twakoraga tũgĩthakĩra iharo ciarĩ nyingĩ mũno. Ũgeciragia nĩ nyina ũtarahe mwana ũreka atĩa. Ũraima mwana no mwana irio. Ũraikara apartment ya ngoroba 9 ta kũrĩa Pipeline, gũtirĩ handũ mwana angĩka atĩa. Angĩthaka. Na gũtirĩ kambuni yendagia mĩgũnda ĩtegũtiga kĩwanja gĩa kanitha, kĩwanja gĩa thibitarĩ, kĩwanja gĩa andũ gũthakĩra. Koguo no ndĩmũrie na rĩrĩa, tondũ nĩ njũĩ nake nĩ mũciri wa ũma, tũmenye ũrĩa tũngĩnyitana twĩke atĩa. We get mĩgũnda ĩno yaheanĩtwo kaingĩ mũno na itece hĩndĩ ya Moi. Ũrĩa ũhoro wa mbira ya mĩgũnda wakĩrumba, gũtirĩ kĩndũ kĩnene na bũrũri ũyũ ta mĩgũnda. Na thĩna ũyũ wambĩrĩirie kuma hĩndĩ ya mũthũngũ, tondũ mũthũngũ okire akĩamba akĩiya mĩgũnda itũ. Ona mau mau magĩthiĩ magĩtia wĩyathi, makuaga manyitĩte tĩri. Nao thirikari twagĩa independence, nake the first president magĩtuonia mĩgũnda nĩ ya bata mũno, nĩkĩo wonaga mena mĩgũnda mĩingĩ mũno na arĩa mathanaga nao. Rĩu mĩgũnda nĩ ĩkoretwo, ta rĩu ũrakora mũndũ wĩ America na nĩ citizen wa America, kana e kũrĩa Britain, nĩ ũraigua aratũma mbeca, arenda kũgũra mũgũnda kũrĩa Kitengela, kũrĩa Kamuru. Rĩu mĩkora nĩ yaingĩhire mũno. Ũmũthĩ ũgĩthiĩ ũkore andũ aingĩ, mũndũ aremwo nĩ wĩra wa gũtangatha, wĩra wa wakiri, wĩra wa ndagĩtarĩ, oigaga nĩ atuĩka broker ya kĩ ya mũgũnda. Na amwe nĩ ũkora mena ũkora mũnene mũno. No ti othe. Na ti othe ũguo tugire, ti ciothe hingĩtie. Kũrĩ andũ mararuta wĩra mwega mũno. Koguo nĩ kũra proposirwo bill ĩno ya agents, nĩgetha gũkorwo na mũtaratara, nĩgetha ongorwo nĩ ũraiga nĩ wendagia wa kĩrumba, atĩ nĩ ũraiga atĩ nĩ wendagia mĩgũnda maguta maguta, rĩmwe ĩretwo maguta mĩgũnda thiagĩ thiagĩ, ĩgetwo maguta maguta, ũgakorwo nĩ ũramenyeka atĩ nĩgetha ũngĩoya mbeca cia Chef Gathemba nĩ tũkũmenya kũrĩa tũgũgũkora, no ti ũkorwo wĩ briefcase. Koguo bill ĩno already nĩ ĩra discusswo, na mũno nĩ kũ regulate industry ya mĩenderie na ũgũri na kwendia kwa mĩgũnda, ũrĩa mĩgũnda ĩgũtinangio, tondũ twĩna challenge ũraigua nyingĩ gũkũ, imwe mũratangatha gũkũ cirakorwo ciumanĩte na mĩgũnda, tondũ nĩwanyenderia mũgũnda ndakora nĩ tĩri, ndathiĩ ndakora ona ndagũtwara igoti-inĩ, wĩna mbeca nĩ ũrahota kũrĩha majaji. Warwara. Wĩra ũgeka atĩa? Ũgakora rĩu mũndũ aroiga rĩu arathiĩ agetha rũhiũ agagũkora kũrĩa wĩkaga atĩa. Koguo nĩ mbirũ njega mũno, I support it 100%. No njũrie MPs bill ĩyo ĩhĩtũke, nĩgetha tũhote kũregulate ũhoro wa mĩgũnda. We cannot survive this way. Ũrĩa ũrakora amwe, ũrakora kambuni ĩtagwo Njoroge ĩgacenjia ĩgetwo Kamau hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, na nĩ andũ amwe, tondũ rĩu marĩ nĩgetha rĩu ũkaigua ningĩ na rĩngĩ nĩ mamũhũragĩra mũno gũkũ media, na nĩ tũĩ tũtimũtuagĩra, tondũ inyuĩ nĩ biacara mũrakĩruta, na mũtikĩrĩ na structure cia kũmenya due diligence, kũmenya kambuni ĩno. Media wakiririe na supermarket. That's why Tũgakwĩra kĩrĩa gĩothe gĩ supermarket, we waingĩra ũkarora expiry date, mũgate ũyũ ũrathũka rĩ, ũturĩirwo kũ. Nĩ mwega we nawe wĩke ũigĩrĩrĩku wa gwĩka Due due diligence. diligence. Due diligence. Yes. I agree with you. Media no tũroiga nĩkĩo parliamentarians nĩkĩo twamacagũrire, tũmarĩhaga na mbeca citũ ta mbeca cia Wanjikũ nĩgetha moke na watho ũcio. No wĩrwo na tari wa mawakiri nĩ twakiusagwo ta ũngĩthiĩ kwa wakiri Kĩnyanjui uge nĩ agreement ũrenda kwandĩkĩre, no ndũrenda gwĩkĩre conveyancing nĩgetha eke athiĩ gwĩkĩre search na kĩ, ũkoiga nĩ tũiguithanĩtie, nĩ mũiguithanĩtie na Shiko, nĩ arakwenderia plot yake harĩa Kiambu Road, no gwĩka atĩa? Nĩ ũmĩonete ĩ, nĩ ũthiĩte gwĩka maũndũ marĩa mekagwo ĩ, no agreement gwĩka atĩa? Akondĩka. Koguo bill ĩno is going to play a very fundamental role gũcenjia ũhoro wa mĩgũnda as we know it. Very good. Wakiri Harrison. Thengiũ mũno. Ndĩna kĩeha mũno nĩ gũkorwo Senate ĩkinyĩte haha nĩ gũthondeka watho ta ũyũ, na Senate ĩgathaya ndĩrahĩtũkia mawatho marĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩhĩtũkia. Ĩtũrĩte na impeachment bill, na bill ĩyo ya kũ-impeach magavana. Ya kũ-impeach magovernors yathire ĩgĩthatĩra kũu. Matingĩhĩtũkia, no ũkona makĩguthũka haha atĩ nĩ marathondeka watho ũyũ ũretwo, rĩtwa nĩ the Real Estate Regulation Bill 2023. Mũthikĩrĩria, gũkoragwo na Estate Agents Act yahĩtũkirio 1983. Rĩu niĩ haha rĩ, ndacũthĩrĩria na ndarora rĩ, ũkarora section 26, section 26 b yugĩte atĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũkũheo rũtha rwa gũtuĩka estate agent atarĩ na degree ya estate agent. Reke ngũthomere. A person qualifies for registration as a real estate agent, muthikĩrĩria njohera, nĩ kwaria gũthoma Na na ihenya. kĩmonimoni, if such person is A, is a citizen of Kenya, and B, has a degree in real estate or equivalent from a university recognized in Kenya. No nginya ũkorwo na degree. Rĩu arĩa nĩ njorua ya wĩra ũcio mariganĩrwo makire makĩmenyaga nĩ magakorwo na matigakorwo mandĩkithĩtio. Ndĩrona watho ũyũ nĩ watho wa kũgeria kuoya thirikari, kuoya wathani wa kwendia mĩgũnda. Wa mĩgũnda, tondũ maraiga no nginya gũkorwo na board ĩno, real estate board, na board ĩyo nĩyo ĩkũhĩtũkia, na ndũngĩaka nyũmba, ndũngĩthiĩ kũgaya mũgũnda, ndũngĩatũra ũtarĩ na board ĩyo. Mũthikĩrĩria, ndirekĩra mũhũri kana gĩko kĩrĩa Ndũrahinyĩrĩria. Ndira support Gwĩkĩra mĩkora, mĩkora mĩitũ, mĩici, atunyani arĩa matũrĩte wendia-inĩ wa ng'ũndũ na ũkora na ũtunyani na maheni. Thikĩrĩria wega. Haha ndĩrauga atĩrĩrĩ, ĩno tiyo njĩra thirikari yagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra kũgera atĩ kuga atĩ nĩ tuoka gũ streamline, gũthondeka ũhoro wa wendia wa mĩgũnda. Ũrahenio nĩ wendia wa mĩgũnda. Haha hena watho ũtarĩ mwega. Mũthikĩrĩria, ũngĩkorwo nĩ ũraka nyũmba icio cia kwendia rĩ, wĩrĩtwo haha akorwo nĩ ũrathiĩ na phases na kĩrĩa gĩtagwo off plan, no nginya ũtware kũrĩa makũhe license, na no ũkũrĩhĩra license, na ndũngĩthiĩ mwako-inĩ wauma harĩa ha mũthingi, ĩyo nĩ phase, wathi ũthiĩ kwambatia, ĩyo nĩ phase. Ũrĩhĩre rĩngĩ. Ũthiĩ ĩĩ, no ndũngĩambatia ũtarĩhĩire hau, nĩ ta ikinya marakũhe ũguo ũgathiĩ kũgita rũgito, ũgĩkĩra maturubarĩ kana mabati nĩ phase ĩngĩ, wekĩra ndirica na kũingĩra ũguo. Na ndirakũhitha, mũthikĩrĩria, ngakwĩra atĩrĩrĩ, haha mũndũ ũgũthiĩ gũtuĩka real estate agent atahetwo license nĩ bodi ĩyo, ũkũgũthwo mirioni ya fine ya mirioni icio 5. Ngegũthomere na kĩmonimoni. Heretwo, a person who contravenes section 1 subsection 1 commits an offense and is liable on conviction to a fine not exceeding 5 million shillings or to imprisonment for a term not exceeding 2 years or both. Manyitwo moho. Manyitwo moho. Rĩu rĩ, ngakiuga atĩrĩrĩ, nĩ ũronire ũrĩa andũ maragũmĩirwo nĩ marũni ma moya ma kũgũra, Mortgage. Gwaka, mortgage, tondũ wa project ĩyo ya World Bank yetirwo COVID-19. Rĩu haha aya makwĩra nĩ waheanĩte kahinda ga kũrĩkia gwatũra mũgũnda na gwaka, nĩ ũraunire. Kĩrĩko Ĩkorwo kĩu ndũrĩ na mbeca. Nĩ wakĩona rĩu haha nĩguo ũrerwo haha ũkwĩrwo rĩu nĩ watagarara na maũndũ mau mekĩka nĩ kĩrĩa gĩtagwo nĩ beyond you. Ũũ ndũrĩ ũndũ ũngĩekire. Ngacoka ngauga atĩrĩrĩ, Ndĩrona mũndũ nĩ agĩkoragwo agĩaka akarwara. Ngacoka ngauga atĩrĩrĩ, amba ũrore watho ũyũ na real estate agent wothe wĩ Kenya, rora watho ũcio, andĩkĩra senator waku marũa ũmwĩre ndũkwenda watho ũyũ. Na ngauga kũgitĩra mũgũri wa ng'ũndũ ũrĩa wanahenio, kũgitĩra mũgũri ũcio wanahiũrio na gũtunywo mbeca na kwenderio rĩera, na kwenderio rĩera. Tũgũtuĩka atĩa? Hena watho wĩho ngoria kaĩ article 46 1 a, b na c yugĩte atĩa? Kwĩna consumer protection. We wĩ mũgitĩre mũgũri wa indo na services. Koguo nĩ watho ũcio ũtarahũthĩka. Watho ũcio nĩrauga nĩ katiba na article 46 3 ĩkauga ya katiba ĩkauga watho nĩ ũkahĩtũkio nĩ mbunge wa gũtũma rĩu ũhoro wa consumer protection, ũgitĩri wa mũgũri wothe wĩkĩke. Watho ũcio nĩ wahĩtũkirio, Consumer Protection Act. Consumer Protection Act nĩ watho kĩrĩa Mwarie mũno. Mwarie, mũkinyanĩru na mũiganĩru. Rĩu ngarora ngauga atĩrĩrĩ, senate rĩ, aya nĩ kahinda menako kaingĩ na nĩ mbia maramũkĩra cia tũhũ, na watho ũyũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩ thĩ wa Consumer Protection Act wĩta regulations na matikarehe bodi. Bodi ĩno ĩgũthondekwo haha marauga atĩ nĩ ya real estate board. Nĩ ya kũhahama mũgũri na mũturi na mwaki. Wakĩnduta ciugo kanua, wakĩnduta gĩcigo kanua. Rĩu gakiuga atĩrĩrĩ, ũhoro wa ng'ũndũ citũ nĩ twagĩrĩirwo kũrũmĩrĩra kinyi na ũrore wone he mũndũ woka ahiũria gĩkundi kĩa andũ aingĩ mũno, aingĩ mũno, na akarekererio. Kendiki hau, kendiki hau, mũndũ ũyũ athiĩ akama mbia hakuhĩ bilioni cigana ũna, koguo mũhuko wake nĩ mũimbu, koguo ena mbia kahũmba angĩthiĩ ahakeng'ania na ahakeng'ania na ahakeng'ania. Ona anyitwo egũthiĩ atware DCI mbia, athiĩ atwarĩre OCS, athiĩ atwarĩre ũrĩa ng'ania, gwatuĩkaga we thiĩ, nĩ tũronire thiĩ woka rũciũ. Rĩu rĩ, ũira ũcio mwatwara ũgakonyorwo, ona angĩthiĩ arũgamio kĩng'ang'a-inĩ gũgatuĩka ĩĩ nĩ acirithirio, na harĩa mũkĩũrio we ũraiga nĩ twarĩ na ngirimiti, nĩ twarĩkanĩire nawe, ĩni ĩyo ngirimiti ndakĩheanire. Wĩ hau. Ĩĩ, wĩ hau ũira. Rĩu mũcirithania harĩa agatua onokorwo ndonetwo atĩ Kĩmani wa Thiong'o kana Njoroge kana Njoki nĩma nĩ anyitĩtwo akĩrwo akuruhanio na ũhoro ũyũ, no hatirĩ ũira mũkinyanĩru. Cira ũgateo. Cira ũgateo. Rĩu rĩ, hena cira ũngĩ angĩrehwo thĩ wake, ũrĩa wĩtagwo obtaining by false pretenses. Nĩ etuire nĩ arendia na ndarĩ na mũgũnda angĩendia. Rĩu onawe mũthikĩrĩria rĩ, nĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩcũrania kwĩna mũgũnda ũngĩgũra kweri wa 70,000. Mũndũ nĩ atangathire "Ĩ, broti maguta maguta, Ĩ, broti nĩ irio gwĩ gũitĩra mata, ici nĩ iria rĩu ũgũraga, gũtirĩ broti ingĩ ta ici cionananeka." Atĩ ngiri 35. Ngiri 35, ngiri 35. Atĩri. Tĩri tĩri tĩri, taririkana mũthikĩrĩria, wĩhũge na nĩ harĩa gĩcocogera nĩ ndakwĩra Jesu nĩ akwĩrie maita maingĩ wĩhũge, tiga gũthiĩ kanitha tu ũgaikara harĩa. Bũrũ macio uga atĩ Ngai ndendaga irimũ. Reke ndĩkĩrĩrie na kuga atĩrĩrĩ, Hinga hinga, hinga wakiri. Kũhinga. Yes, Kũhinga. please. Watho ũyũ rĩ, watho ũyũ ũkwĩrĩte atĩrĩrĩ, reke gũthomere haha mara propose section 35 ĩkaiga board ũrĩa ĩngĩka atĩ the board may, due to force major, extend the registration granted under section 34 for not more than one year or an application made by the developer in such form and on any payment of such fee as may be prescribed. Makwĩra atĩrĩrĩ, kũngĩtuthũka kĩũndũ ta kĩu kĩa El Nino rĩ, tũgũkũhe mwaka ũmwe, na mwaka ũcio twakũhe rĩ, no nginya ũrĩhĩre mbia. Rĩu nĩwona rĩu woka akorwo mũgũnda waku nĩ wathiĩ nĩ waraha maĩ hĩndĩ ĩyo rĩ, ũgwĩka atĩa rĩu haha? License yaku nĩ yakanjwo, ndũhota kwendia Mũgũnda mĩgũnda ũcio. No ũrerwo haha atĩ ono ũhoro-inĩ wa gũkomborithia nyũmba, ndũngĩkomborithia nyũmba rĩu we ũkahe Njoki, Njeri, Kĩmani, Agent. Otieno, agent, na ndũĩ kana ena license haha, we ũgatuĩka atĩ mbia ciaku Nĩ Irĩgeraga kũu. Cirĩgereraga kũu. Ikĩnginyĩre niĩ. Ĩĩ, Niĩ igũkinya. ndaka. Rĩu hakorwo hena ũndũ mũtukanĩru na wa nduma, na andũ aya ndiĩ kana nĩ maikarĩte makathoma watho wa Sectional Properties Act. Bũrũ wa macua nĩwe watho ũcio, Sectional Properties Act. Sectional Properties Act nĩ kuga atĩ hakorwo hena flat yakĩtwo na ngoroba ya kana, no wagũra kĩrĩa flat ĩyo, no nginya ũheo title ya flat ĩyo. Sectional rĩu haha nĩ ta andũ matathomaga, ũkona haha maragwĩta maũndũ nĩ ta matoĩ nĩ gũkoragwo na watho wa Matũhũhũ. Sectional Properties Act. Rĩu ona watho ta ũyũ nĩ ũgoka ũgatagarara harĩa handĩkĩtwo Land Registration Act, ũhoro wa wendia wa mũgũnda, ningĩ ũhoro wa law society, atĩ wakiri no nginya akorwo ngirimiti ĩyo nĩ eka atĩ nĩ ya witness harĩa nĩ mũira, na ũgakora atĩ marenda rĩu gũtagarara watho ũcio. Rĩu ngakiuga atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ watho mũcong'i, ũyũ nĩ watho ũtagĩrĩire, na thirikari nĩ yathiĩ harĩa yahomia andũ aingĩ mũno. Na ikinya rĩa mbere niĩ haha nyone wega wa thirikari, kĩrĩa gĩtagwo good faith, magĩrĩirwo nĩ kwamba kũnyita andũ acio mahema, ndikũgweta kambuni icio, ndigũcigweta, na nĩ makuruhanĩtio na ũici wa mbia, kũhahama andũ makĩmahenagia mena ng'ũndũ. Twambe tuone acio ũrĩa Reke makwamba kũthiĩ. Tuone ũrĩa mekuoerwo makinya kĩwa, tondũ watho wĩho mũkinyanĩru. Tũgĩthiĩ na gũkũ kũngĩ. Ah, ona watho tondũ ndwagĩrĩirwo gũkorwo wĩho. Wow, Thank you. tũgũkinye hau. Wakiri wa Mbũrũ wa Macua, tũhe namba cia thimũ, nake Harrison egũtũhe namba cia obici yake. Ah, reke namba ciakwa nĩ 0722 0722 87 87 94 94 09. 09. 0722 879409. 0722 87 94 09. Wakiri Harrison? 0734. 0734. Ĩkenjokere kĩbũgũ mũgwanja ithatũ inya inya yes mũgwanja mũgwanja ithatũ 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 ithathatũ ithano kenda. 0734 733 659. Nĩ wega. Ndakwaria na wakiri Harrison, 0734 733 659. God bless you so much, wakiri. Thank you mũno. Na mũkorwo na Thank you. kiumia kĩega kĩna irathimo cia Ngai Ĩĩ. na mweri mwerũ mwega. No nĩ ngwendaga kũria chef e hau. Ĩĩ, ndĩ haha. Arĩ oho. Ĩĩ. Nĩ kĩ gĩatũma atĩ njigue na nĩ ngũmũiguĩte atĩ nĩ maraheana kĩheo kĩa mũndũ wĩ mũting'oe? Vuta mkia. Vuta mkia. Haya haya, atĩ mũndũ wĩ mũting'oe nĩ araheo kĩheo na kwanja akainũka na kahũmba, ti kĩng'otore, atĩ kahũmba. Nĩ kĩ kĩrahĩtana hau? Reke nyambe kũhũrĩra rwĩmbo rwĩ haro.